matahotagwo warekwa wekwa nawe gũcora wambararĩte igũrũ rĩa irĩma thũngũri ciakwa igwana itwekaga ũkengi waku no ta wa riũa ũtheri wakwa rĩrĩa kwĩnduma ndĩrirĩirie gũtũũra ngwĩraga Mũthogori wa muoyo wakwa ngĩũranwo nawe baba igethie kũ maĩ ma muoyo mũtũnyotori mũnyitĩrĩri warĩa thuthĩku we mũthogori wa muoyo wakwa ngĩũranwo nawe baba igethie kũ no tukinyithĩtie haha tigane hinya waku tigane guoko gwaku tigane ũgitĩri waku tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ nĩ tũrakwĩnamĩrĩra mwathani nĩ tũrakũgoca nĩ ũgetha mũthenya ũmũthĩ ne woe muthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũgũka haha nĩgetha twarie na andũ aingĩ nĩgetha marutĩke nĩgetha matarĩke nĩgetha makũmenye baba tũkĩaria thĩinĩ wa studio ya barũthi mwathani twatangatha ũtũhũthĩre tũtikwaria tu meciria maitũ tũkwaria meciria maku arĩa megũtũthikĩrĩria marũarĩte mahone mwathani arĩa mũthamaki nyũmba cio itena thao cigie thayũ arĩa mũthamaki mena maũndũ maramakora mataramenya ũrĩa mahana twandeclare kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthaba kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo nyũmba ciao mawĩra mao ciana cio nĩ irohorwo nĩ tandũ we nĩ wĩkaga mũthamaki nĩ tũregana mahinya mothe ma ngoma tũregana maroho mothe matũmagwo kũrehe confusion hĩndĩ ya show ĩrathiĩ na mbere tũregana mũthamaki na maroho mothe matũmagwo nĩgetha andũ matikanyite kĩrĩa kĩrario twandeclare merungu rwa magũrũ maitũ twacenjia studio no mwathani tũmĩtua kĩgongona gĩaku baba tũmĩtua platform ya kũhunjĩrio tũmĩtua platform ya kĩrathimo in the name of Jesus Christ o God arĩa marĩte mũthamaki magirio maithori arĩa makinyĩte mũthia awa mahande no maririkane arĩa matarĩ na mawĩra mwathani mahe mawĩra tondũ wagĩrĩire arĩa marĩrĩria kũhinga mwathani reke mahike arĩa mamakĩtwo nĩ ngoma twatangatha nĩ kona restoration arĩa mũthamaki watho marabatara maratathi manengererie nĩ twagũtĩa mwathani twaregana na maagent mothe matũmagwo kũhũva mothe mahũthagĩra thande kũmonitor kũrathiĩ na mbere mothe mahũthagĩra demonic mirrors demonic cameras all demonic satellite father twambakĩnda roho shibaga twanamanyana twaria mwathani mwaki waku twaria rũirigo rwaku twaria hinya wa thakame the power of the blood of Jesus Christ twaria hinya wa thakame mwathani rĩera rĩrĩ twaricenjia rĩiyũrĩte ũkũri waku rĩera rĩrĩ twaricenjia rĩiyũrĩte mwaki waku rĩera rĩrĩ twaricenjia rĩiyũrĩte ũhoti wa twenyenyia mĩthingi yothe ya ngoma twenyenyia twatuanga mĩnyororo thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani twatangathĩra marine spirit land spirit ciothe maho mothe Jehova mailuminati mothe man Christ merugura magũrũ maitũ we no ũrathamaka twarie kaba
guku studio no aya matuthikiria twarie kaba nyumba citũ twarie kaba nginya ciana citũ na andũ aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen. Wow. Karibu sana mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV muthenya wa umuthi twambĩrĩria ũguo na ngwĩci nĩguo tũrĩambagĩrĩria nĩgetha mibango yothe ya mũcukani ya ndire ya mahoya ngakorwo twamĩingata na twamĩkanja na ona mwena bahati tondu mũcukani nĩ ekũgeretie kwĩgocithia nĩgetha tabarĩra ĩno ndĩgekĩke mũthenya wa umuthi. Na why only Thursday? No Thursday. Why Thursday? No Thursday. Nĩ kũmenya ũrĩa andũ mararathimĩka. No tũtitigĩte ũmũthĩ kwanja tũraria marĩa mariku kwanja. Nĩkuo nĩ ũhoro mũritũ by the way tondu gũkorwo Thursday atĩ noguo maũndũ maya internet nĩ ndĩhe no ndĩngĩũka ya nyũmba ĩgacoka na nĩronania kwanja cirĩhĩtwo hamwe ya nyũmba ĩgacoka ya gũkũ ndĩngĩcoka andũ ya mbecoke ya gũkũ ĩcererwo ya nyũmba wacenjania ũkagĩa mũcerere na ithuĩ nĩtwakũhegia we now know your tricks he maũndũ maingĩ caitani ũrĩroraga ũkaga andũ hadi ma understandaga na nĩ mandũ understand nĩguo anyway so finally nĩtwagĩcoka na nĩnjũĩ nĩ wona topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcira maũndũ maingĩ megiĩ kaũndũ kau na atirari kaũndũ kahũthũ nĩnjũĩ nĩtũgwatarĩria hana Reverend ngwĩciria ndika nĩrorete topic itũ mũthenya witũ kana mũthenya ũyũ hana atĩa ngetia hau ũrore ũrĩa ĩroiga na nĩ ũkũmenya ũrĩa kũragĩthiĩ tigũthekereke ngwĩre tigũtheke na gũkũ nja andũ nĩ mabirĩte nĩ marĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa kingdom na kũhutie nĩ maramenya meya wĩa ona thaa ici nĩ tũĩ me live maratuona ndio na hege meha marerora nĩ twamũgeithia inyuĩ garũrũkai mũcokerere sana atĩrĩ maratuona tũtiramwĩtigĩra na hĩndĩ tũtirametigĩra hĩndĩ tũgũĩ gĩtoro-rĩ mũrango ũkahingũrwo twĩtoro ũkamba ũkaringithio mũrango ũraringithio ũkaringithio ũkathikĩrio kwa mũrango ũcio mũndũ araringithia wakia thitima ũgatiga na hĩndĩ mũrango nĩ mũhingĩte getha-inĩ gĩa thaa kenda cia ũtukũ na nĩndambĩte ndaiguĩte kaguoya we ndageragia kũũmia no rĩu rĩu kenda ningĩ gũtũrũ no ũrakiuga kũrĩa ndũngĩra wonekane wĩna kaguoya ũmenya gaka ti karĩa kamĩkora nĩ ka we nĩ wamenya ti kawaida wona ũrenda kuonania wĩ sawa tũkanĩraiguo na thĩinĩ ti ta wĩ sawa biũ nĩguo tũrona gũkĩra gũthiĩ mũrango-inĩ ũcio na wĩ mũndũ ũmeri no Ngai nĩ mwĩhokeku otherwise tũtigwĩtigĩra na nĩ gũkorwo nĩ tũĩ nũ tũrarũa nake gũtirĩ kĩndũ na nderire andũ nĩ wega ũkĩrũa mbara ũkamenya ũrarũa nao ĩthiĩ tũrũa mbara ũguo ũikagia ngundi ũguo ta ũtarĩ mũndũ ũramenya menya nĩkĩ kĩu nĩgetha ũhote kũdeal nakĩo direct nĩgetha kĩehere otherwise mbara ĩngĩgathira ũtekũmenya nũ ũkũrũaga nake no ũgacoka mbara-inĩ ĩyo koguo ũmũthĩ na mũthia tũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa session ya mũthenya wa ũmũthĩ karibuni sana nĩ tũmwendete mũno makĩria na mũrathimwo mũno nĩ gũtũrũmĩrĩra thimũ nyingĩ nginya Reverend imwe karemwo nĩ kuoya nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ na andũ marori ũhoro wa njata njokeria yakwa njokeria yakwa na ciĩtwo icigairwo nginya hakuhĩ cia thũngũ oge mũndũ anjie mũthũngũ wake ũrĩa mũhingĩte ona ta yake yairwo rĩu mũthũngũ nĩ tũgũteithia mũthũngũ atĩa agĩkorwo nĩ akiumagarire ona hau gĩtũrahoyagĩra deliverance Ngai no mwĩhokeku document ĩno yothe nĩ ya mũndũ gwĩtwo Grisham na Nancy ũguo nĩ kuga andũ no mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra indo na njĩra nene mũno makĩria na nĩ twaheirwo date ya ũhiki to be on June 18 na tũgĩcoka tũkĩheo venue ĩgakorwo ĩ haha twarirwo nĩ ACK ĩno ĩ haha taũni tagwo ACK ndiamenyeke mũndũ gwĩtwo ũrĩa atanyandĩkĩire haha ĩtagwo ACK hekanitha ũkorwo haha Oceans Cathedral Oceans Cathedral nĩkuo gekĩrwo na andũ no mathiĩte na mbere na kũheana indo andũ no makoretwo makĩgũra inbox na njĩra nene mũno makĩria na ĩkorwo nĩ ũtigĩtie kũheana kĩndũ tondũ indo cirĩ haha na nĩ tũcoka twĩkĩre indo ici harĩa comment section-inĩ ngo nĩ ũgũbatara kũheana kĩndũ kana kũhũra thimũ ũrie nĩkĩ gĩtarutĩtwo thĩinĩ wa ũhiki ũcio nĩ tũgũkorwo twĩgũtarĩria na mbere ũkũhũthĩra 0798 008 008 0798
008 008 nigetha tugutariria indo iria citarutitwo nigetha ukorwo ri party ya andu aria mekwirutira indo icio na no wega ningi tuguka live ingi gutariria indo iria ciothe irutitwo nigetha umenye kiugo gitari kirutire kana uhote kuongerera tutigiritie mundu guikia kanyamu tukure mundu ikagia 5,000 kwigati barothi girisho idano ri ongerera hidaino wa hikio cio citikwa gondo igwika na ngai witu ne kumurathima 0798 008 na no wega nguririkania ati guku studio cia Barothi Studios no turahura mbica na ni gwikoretwo na ona taru ngweci ogioka wakorwo andu mekugura mbica mari teraini haria na ndakwira ucio ni mami na twana twake twiri ni agwa ni sisters makeup ndu imacenjage kama nyihia ona ni ndakimenyera haha ai makireke muno makirina kure utawala megukite kuhura utoficia guku na ucio iko uri mwega turahura mbica cia nja na mbica cia nja iko no wende tuke tukuhurire kundu nja turarihia ciringi 4,000 thini wa mbica 10 mbica edited wega kuri mundu umwe individual haya mbica cia guku thini wa studio ni mbica 10 ciringi 3,000 ni mbica edited wega muno makiria tugatigana waiganira nigetha wira turakitwa kwa wira mwega mundu wothe wenda kuhakwo makeup ni 1,500 na tinegotiable iyo gwiciona ni mwairihagio 2,025 kirite constitution tinegotiable no ni cost ci tucirorete na njira nene muno makiria iyo ni offer irathi na mbere as we speak na ni tukiongereire indo nyingi muno cia ndu kuhurirwo mbica kugekono wenda uka kuhurwo mbica tuhurire 0718 4433 0718 4433 netwekaga live streaming netwoyaga video netukihuraga mbica ukona igongona riothe uhiki mathiko graduation birthday igongona ria muthemba wothe na ututume na maundu macio mothe netukoragwo tukirora nikuguo no utuhurire na kana utu inbox kwa tukira 0718 4433 33 ndeci twi sawa twi sawa nyona waro producer gamenya itha mugamba mwega nikuguo na ngaririkania ati no wingire thiini wa our social media platforms yes both Barothi wa Thayo TV na Barothi Studios twi kundu guothe riu no tukore TikTok ingira TikTok uto follow na uto like no tukore kuria Instagram uto follow na uto like no thie kuria YouTube usharie Barothi wa Thayo TV kasheshe mtaani and of course Barothi Studios TV studio itu ya photography tu na YouTube channel ugungira ku ni ukona mbica iria ciothe turahura na maundu maria mothe twikaga ni gucikora ku uguo nginya TikTok already twekuo igira TikTok wethe Barothi wa Thayo na ni ukugora kuo Instagram Facebook o hamwe na kuria YouTube wethe Barothi wa Thayo na Barothi Studios kuguo othe ni ugutuona orocio korwo uri mwega ndikiririe kuria Konza no tuthite na mbere na kwendia na riu Konza phase 2 netukinyitie nuthu wow Konza phase 2 netukinyitie nuthu na thank you muno na wamenya riu mwene etagwo Alfred tuikarite thi nake aranjira atiriri tuthi kwina thiguku ya Easter ndreciria nduge andu aya phase 2 no ni tondu project ino niyo irakoranire na Easter ukonde phase 1 yakwa ni na Easter ri magiagwira riu ya phase 2 ri maraheo ngari muthemba wa Toyota Passo dio neka idike kana KCK no ne gukaheana Toyota Passo wona twarikia kwendia mugondo uyu ri tundi gugithira ri tumahera for ticket na raffle ticket ni huthu nigetha ko kwina credibility ri your plot number is your raffle ticket number nikugo no ko tugekagio thikio witoro na niwe wahotana nowe wewe iyo nako witoro nikugo nikuturaheana ngari thiini wa Konza phase 2 koguo muthemba wa Toyota Passo waiguo kunengera mwana kwa ngigekwo live kana ngigekwo live twako live na no kiheo kia Easter kiu gitire ati handu ati turongerera bei kiria turarihia mugunda aca kiu no kiheo gia gucokia ngatho fata ni korogurite ni kiheo gia gucokia ngatho ni uria matu promote phase 1 na phase 2 inuthu so tugacokia ngatho na njira kuheana ngari imagine uko tuirihoya ngari miaka 10 na ukahoya mugunda cigo kaini cigo si double we tuirihoete ngari ukera ngai ni nogete ne guthie maguru tokorwo ni ihinda riaku tokorwo gatiri kau niko wewe utuma inuke na ngari iriku uguo ore ukigura cia nyingi togura kikona chance njega uria hotanire ngari iyo gitoheanaga ri agurite cia inya na amakire muno tondangiciriria in fact cia icio inya aigirire deposit ya 60 na icio ciendagio for 7 so you can imagine igirire deposit ya 6 on ndurikitie kuri hakimwe nima no ni ahotanire uguo na igirira deposit
it is okay hota gwikora ukihotana na hindio igire deposit Nima. deposit ni turetekiria mundu arute 200,000 mugunda uraima 500 ma 40 cash installment ni 590 deposit 200k na deposit hiyo turakuhe wiki 3 kuhota kumirikia kumiriha 3 weeks urute deposit ya 200,000 ukororeketio kumiriha 3 weeks igithira then kuma hau wambiririe mutaratara wa kuriha kahora kahora nginya mieri 6 nona mieri no 6 akire ngiri 65 mweri atakiri mbeca nyingi na nima 65 mweri muda cio to kwanza phase 2 kuma Nairobi guthie ho ni ndagika 45 gutari jamu kwena jamu ni ithaa rimwe kuma current Mombasa road iri rahuthirwo iri uraingirira haria Konza opposite urathie 3.5 kilometers ugathie mugunda-ini na old Mombasa road ikiraniirie mugunda-ini ugatagathira mugunda prime muno uguo ono ngiaka hau ugokaga nduka Konza nikuguo ngwicini ureka mathabu kona maundu uria makiri mega nigetha waranirie nani wo guikiria mafu ya Konza horera 0798 008 008 0798 008 oka inbox twaranirie woro shokoro mwega wow rugo shiria haithiti hega ni hega pio oka inbox ya namba yo tubangane o riu na ihenya nigetha ukorwo ri party ya ndore mekuigithia na wahota kwihotanira ngari muthemba wa Toyota Passo kugura tu mugunda wone ngari Rocio kire mwega biyo. Yes. Karibuni sana riu. Na thengiu kuri aria maigithitie na ithui tondu advert ici nicio ituteithagia kuhota gwika maundu maya maingĩ. By the way, Murathimwo muno na muigithia phase 2 ri mukugunike na broti ya Hado Prime, ugunike na ngari na ugunike na ndeto iria turaria muthenya wa umuthi. Angikorwo ni marakora reverend we. Rothime maragitaritheru. What happened? Ndugagira kireto turaitwaririe ki umuthi. Umuthi turakia horo wajata by the way. Turakia horo wajata riri. Maundu maria matumaga umenye njata yaku hatiri. Maundu maria ukuigua umenye njata yaku ni yathire. Tiga riu uguo reciriria. Mama turari haha umuthi ni maria mangituma uigue njata yaku ni yathire. Na umuthi ndiari maundu mege faruthi. Ndiari kifao. Maundu twendi. Wow, okay. na brother no wega riri tore maundu maria tukuri hani nyabe njuge tutirari hani getha tumekire guoya no wega kwira andu me haha ande tukonie ki no twenda kwario tukonie uria Jesu ahotaga na uria Ngai aheanaga nginya restoration kana maundu makon mahingicanire Ngai ni aheanaga restoration na brother ni maundu mariko tukwaria ri na ringi mangikira andu guoya angi manje mahunjia ati mucoke kwina brother maundu maratumakia muno tirikagiria ngari ne ngamba guika hando kando tenyabe njigue yore mekiri ati tutirenda tugwikire guoya tuda tukuhe mwihoko tukoni ona gikorwo mundu makumahingicanite atia ona gikorwo wa cainaga na ndu cainaga Ngai ena hinya wa gugucokia na gwikira maundu manene na brother tunjitikirie twana bakoriro ndenda kwaria ri rita mokoro muthira muorokete kanitha-ini ri na kiria kihana kiruhio ri okay na kimukwanju gikiritwo kiria we hau thiini ni ngukwira o ri barothi kanitha-ini ndiari horo wa kanitha arauga arenda ndiari horo wa Tuesday arauga arenda kuona umuthi ndi barothi umuthi Thursday ndiari horo wa Tuesday ndiari horo wa iyo okire na kanjo na kiria aredi atengerete no tana kinya barothi tana mbera uguo ri ndwite murata waku mwenda gasero ne karogana waka muikiria link ya na make sure no wa subscribe ucoke wikia link no mwiria subscribe nigetha ndakahituka ne maundu maya na wewe utahota tukurora part 1 na part 2 oi hiyo kakuo tondu he na part 1 ya njata na part 2 ne part 3 mutu arekererio so share link yo thini wa group iria ciothe ungihotwo na Facebook nigetha murata waku ndakahitukiriro foro jitikire tu nigetha tumanjirie na maandiko tano ondu maria twari ha Regina Mwangi ukia muciaruri ni muhoire tene tuhoire na mahoya rukwete turajirie na maandiko ici turabia na rwimbo rukaingirwo ni mahoya tukaingira Foro thomeri no fure atiriri fururi katumanjirie muthe na kiugo andu ndaika time nigetha andu ne matuthikiriria hari makome na mwihoko tondu maundu maria turaria yes atiriri fururi 16 maharu wa 28 atiriri fururi 16 maharu wa 28 na atiriri fururi ni judges ni judges mauga tumeraga na gikuo na matiwe gikuyo ndio mahingicaga kumwe na producer assistant producer akwari wira wanyu ni kwa ni mukandikaga mugatumira main producer na akegekira haria to mwiga tukama twaitwa very important yeah it's very important matiki kuriganirwo atiriri fururi ciana atiriri fururi 16 maharu wa 28 1628 yes Riga atiriri
Samson akihoya Jehova. Samson akihoya Jehova. Akiuga atiriri. We mwathani Jehova. Dirikana. We Ngai ndaguthaitha. Unjikire hinya o ihinda ringi rimwe. Njikira he wira o ihinda ringi mwathani. He chance ya guthimo rimwe ringi mwathani. No reke ndirihirie kuri Afilisti. Afilisti. Na igutha rimwe ni undu wa maitho makwa. Na igutha rimwe ni tondu maitho maya meri. Faruthire kihuti hanini taraingira mundu marira gukwira. Njuge atiriri, Samson aciaritwo mwana wa unabii. Na Samson mamuondaga ya mwana. Na muraika watumirwo na gikona kiratha na kiuga ati ni mekugia mwana. Na keheo mwana wetagwo Samson. Na Samson ni kuga the shining one. Koguo ufatie gucangarara. Ni mundu wa ufatie ko gicangarara thiini wa area aciaritwo nigetha arute. O tore mundu wothe ratuthikiria haha uciaritwo na area uciaritwo nigetha ukorwo wiyo ufatie gucangarara. Kana ki biashara, kana ki mathomo, kana engineer, kana prof ufatie gucangarara. Na tukiuga ati gucangara kure keho kiugo ya kure gift yo ya kure tarande yo ya kure thiini wa kiroho ri mundu agikuona na maitho onaga injata. Koguo giofrothi gikona taru haha no uke ugifara mundu kuona ugicangara muno no uracangara thiini wa area utangathi tondu iyo niyo area witiirwo no ko ne utuga iyo ni hotuga mundu niona kanjata yake ni utungata wake ni ministry yake ni calling yake ni kiria tiirwo ni kio gitagwo njata no hata kwa jikoria njata tondu muga ni njata eno urona haha tutire rio njata eno onekaga ho tori horwa njata cionekaga na maitho ma kiroho njata we ukibona maitho ma kimuri ndungiona no ni cionekaga thi ya kiroho mundu wothe wonaga thi ya kiroho kana ni mundu muhonoku kana mundu na dadai ni ekona njata iyo na tukumenya mundu agatuka muthamaki mundu agatuka engineer mundu agathi kurukurera muno tukota kumenya mundu ucio rathie ati na koguo nikio twi haha nigetha tuthio ndu ucio koguo Samson we mwenyewe ri ni acangararaga no rigo ikinya kahinda ukigia mundu mari ko maingi muno na we mwenyewe mundu mari mothe ri ko ina thina wari ho na thina wari munene muno ukigena problems tando we mwenyewe ri akigena mutumia akimuhaneriria tukiga stone tware twana kari hahoro aderira na aderira gituma njuire njuru na njuire ejirwo njuire na kimunyuro maitho make na gicoka kihomoko make agitore thino wa horo akenje kuitateinia andu ni imagine mundu aciaritwo mutiriri bururi mundu aciaritwo atongori ciana ciciriri eno menya buruthi ngumaki eno me hati hando Samson atongori ciana ciciriri hatire aciaritwo tuke mutiriri bururi na hatire na hamwe in fact bara cio the Samson yoro agani ciake actually acia gutetera kihiko giake acio ndu ingi marua tondu gikohe thina wa na Samson ko ikari actually akuire singo akuire brother dia hikanirie actually ona tutionete mwana ageire brother akire tena maciaro akuire tena maciaro na ni yorumo no gukua tole maciaro na tukuhe ndungi gutiga maciaro at least Samson mo kihiko ni kare hire na tondu ni kirikani eka kihiko gia mbere atunyirwo ni best man wake best man agithina mutumia wake niki faro yeni no imagine best man atego best so kejero na mutumia wake ogo ne gwekire agithie so gia kere akihigiso gia kere mutumia okirera no rahenda gacoka agithie tutire kana ginya ndarira nwe so bara cio the aruaga cia huterithie na kihiko na mutire fururi hatire hando acainire agitongoria haria niturona gicaina no ndacaina haria teiro so koguo muturire wake ri wa na diversions njata yake ri ndia caina gore fati gucaina na tukiyo furuthi ni kuri andu maciaritwo mena njata nene onda nginya keragwo nginya ndiramakire muno thiete gicagi mama mwa kenjira atiriri ndikanda kuri kenjira kuri ndakuri ndacirwo Kiambu ati ndagitari uri wokire hari guciriria mama ndaciarwo augire wo agatuika muthamaki that's it na ndagitari ti munabii ndagitari uga mwana uyu gatundike ni kuri ndagitari ciko na kiria ikikahia kire na ritho kana ri abana na dadai igana ndagitari agina dadai kana no akijira atiriri ati akiuga ni ndi munini gatuka ki na no guno Samson gwa hanaga no ni gwa kinyira kahinda Samson njata yake ikihana ta iyo nditaro kwenerio ni nderira agikorwo maitho koguo kioneki gigithira akiohwo moko make agicoka agikio njera agituka limited no hindi ikire kundu kuria muthenya umwe ni ikaririo guo akira mwathani ndirikana tu baba no hinya ringi so ndenda kwira andu tukiri mundu mara turari haha no uririkana ringi biashara yaku no uririkana ringi mucio waku no uririkana ringi ona kihiko yaku no kirikana ringi ona hawo no kor mundu ni kororite mahoro ni horonite marahoma uchawi marahoma ugaga no uririkana ringi furuthi ndiraga mutumia ungi urahurire thimu agundiraga andu angi
ararotire kiroto na ndugire kiroto ne kiroto gakuia njata ya mundu thini wa bara cia kiroho in fact ararotire na muruthio ka kumuruma ngingo arona muruthio kete kumuruma ngingo no ona ne kumuruma ngingo ri arona ne getha ndukamurume ariga guoko guo koguo handu hakurumwo ngingo ararota aromitwo guoko no ne kiroto hindi arokerire ni murume guoko ni muruthi furuthi njira muruthi urakuruma kiroto ini ri no giukira ri ni murumere ni kiki wekirwo ni icio nĩcio tukora tukerio ni Demonica Markis ekirwo mark mutumia ucio menya kundu guothe angithie mark yo no amoritwo nayo na tugire ndokana huthie mark icio hoya against those marks tondu mark icio no huthega kumonita kibiashara no ni kwaromo ni guoko no rugumira ki wira waku to wira kihiko giaku tondu gi guoko ori toro uguo nginya directions ciothe ni arumwo riu kira makire bũrũri ni kuma hau no ndu ni ramakirie muno arafu araikarite uguo mucii na ikarite uguo nja na mbere kora hanekire kurokire ndudu mbere ya mutwe wake ti kiroto ini baruthi ndudu na no ndungimiona uguo ti kiroto nio ni ukiwirwo nginya uri cihithaga we ndudu era murugamira mutwe wake ndudu mutwe wake ugera goma mutwe ni ndudu andu maroka kumwirorera ati uria ndudu ri irugamite mutwe wake ati ni ndudu mutwe ini iragomera mutwe ini andu maroka kumwirorera nondo cio na ndirora na mutumia ro ucio akorumunekeria thino ndu racokire komakiani atiriri aracoka akoma ri arona andu maramuboci ati ndena power ya kuresist na ni ngohera ndo matuthikiriria maramura turorera ngai arakuhe power ya kuresist nginya iroto-ini ukahota kuresistaga iroto ingi itandu ukoragwo ndwina pa nginya kuresist ndangihota kuregana araheo arokire arehero ndinoho ciikirwo bakuri araje kurithio ndinoho ni ndinoho manyo nginya ndinoho aje kurithio ndinoho aje kuheo ndinoho nigetha ari na kanua arajia kuria araria ndinoho aria ndinoho ri nda yake raiba mwena umwe riu ni okira nginya rai storaria to ndokite twarikaniirio kene getha tuhoe ibete mwena umwe nda aria ndinoho iria na arajia kuigua hau uguo ibete ri kwina kindu kirathie thiini so Frodi njira atiriri kana mundu toyo mutoro wake hana atia njira kana mundu toyo njata yake ndeyo na mundu mure gucuragwo namo so Frodi ndakonia na nikindu enda gitari kandu kanenda gutariria itana bokonia mundu mare merogoire no ikana hau mara karatathi ngonia mundu ma merogoire mundu uyu Frodi tonera mundu muruthiri tonetone ne kiro covenant ya kuririo ri mundu uyu ne gukinyira njata yake ringi mundu uyu ne agatuika kiria fati gutuika na nije kurwa bariri cia kiroho kwina ndingi mararwa bara ta ici na magasturago Frodi ri dikiriri tano kare ndenda guka he mutumia ngora makina ni to hoi nake na ni rangenia muno ni tandu aranjiri we ni amakire na ni ngoda gwetwa kaundu dia gwetira kaundu wakare kende kagwete wecirirwo ni mundu wecirirwo na ugo ti guciirwo na mbugu guciirithio ni mundu mugo mamu ndagi ya mwana koguo nigetha agie mwana acerire ki mundu mugo nigetha mundu mugo arute nongorio ciake na thinjo ciake neke ki nigetha twe mamu mwagie kinda koguo we aciarirwo ni gwitio ni mundu mugo koguo nona mwana uri ari mugo ena access ya kumukinyira tondu riri no amurutiri gongona nigetha aciarwo koguo kuma hau aturite cura murite na kiroho na mundu makanitha arafu aciarwo agicoka akirejectwo ni mamu wao na ndo makemureject kiwango ati muthurire mai na mamu wao mutigire muthuri ucio nigetha muripo kiwango ati ni araripo nginya ni kazi na mundu wao agikara menekete muno just imagine na mutumia arahea story no tukeheo nake akiriraga muno na kile gituma hutio ni hangu koni urajate ciago we mwenyewe ta imagine mwalimu no athia guthomithia akaigwa njito momero wake na ni haria mbere ya arutwo akaigwa thauti ndirauma Frodi jaratiri niki kiu kiramu attack hindi ria area yake akirutira wira kana tijata yake rahorono nayo nigetha ndaga saine mathomo-ini make arigwo ni nduge na nginya thaa ici mathia kuina ukigwa momero no wathukire na ni muini ugukwicia muno momero no wathukire ukigwa ni nginya ni ahunjia enda kuhunjia muno no akigwa momero he kindu giukaga nginya nditagwo githi kuhunjia nginya nigwa ndare hota kuhunjia tondu itirwo ici ni attack riu kire makiria Frodi ndamene he kumakia ri ndira ma andu ingi marotaga ugu ararutire mundu rumwe okite no ndare na mutwe okite kumuhagi kai ndinauga kiss wago kirotoi ndare na mutwe mundu woka kumuhagi no ndari na mutwe na aramuhagi na ni kiroto kira muthenya uyu ngiri agithi barabara agithi uguo arigwa no muhage arigwa bado weho ni mundu utari na mutwe mundu utari na mutwe
nä kä mwä rä gä theri gä oka kä a må hagi na agä thiä må thenya rä araigwo bado kä hagi kä rä a rä må ndå rä wa må hagire rä arä oho no gä thiä å igua nginya må ndå å cio arä ho na nä kä roto rarotire akigwa må ndå å cio arä ho nä ta marang'ang'ana nake bado nä kå må haka kä må hagaga må ndå å cio arä ho rä u kä rä a kä ramakirie kuma hau rä arekä rirwo kä må nungo mwä rä aranjie kå nunga ta kä ndå gä buthu kana kä ndå gä kuo aranjie kå nunga nginya we mwenyewe aranjie kå iguä ra tha in fact nyumba ĩraiyũra mũnungo nyumba yothe tondũ kĩũndũ kĩrĩa nginya ĩkĩra nguo nginya cenjia ndangĩhota tondũ kĩmũnungo kĩrĩa ĩno mĩa bũrũthi nginya aranjire gũikara mũciĩ ndangĩthiĩ kũndũ mũndũ ũrĩa rĩ kĩroho kĩrĩkĩrire harĩa arakĩnjie kũnunga ĩno mĩa njiĩ kũra nginya mũkonyo wake ũrahana tarĩ kĩndũ gĩbuthĩte na nĩ hagi ũtukũ nĩ mũndũ ũtarĩ mũtwe na nä kä bå rå tugaga atä rä nä wega andå marealize maå maya marario ndå kamahåthie kwä andå mahåthagia na ndakwä horo må ithira må ratå korete å thia iguä rä ko maå ndå matwaragia arerirwo no to nginya å kohe må ndå tå thikagia haha thire gå tå cukanä ra hihi arerirwo no barå thi awä kanitha kå rä a thikaraga kå rä a tå thiaga atä no ä twä kaga deliverance Tuesday atä na kwä arokire exact time ä rä a twä kaga deliverance aramenyire atä hihi na tondå ndaigua gä kå yå rä nä å ramå rire na tå kacåna gä kå yå ndienda wona må ndå må rä mathia na mbere na bå nä kwenda njugä nä tondå no wega må no kwaria å ndå å yå nä kå rä andå metua arata na rä gä ti arata nä o magå kunyanagä ra tondå ndä na mabarå thi må ndå å yå no nginya å kohe andå maramå tå mä te andå maraigua å rä a tå raria yes tondå actually natua hau tondå ona mĩthigiti ĩrĩ harĩa rĩ angĩ nĩ arata akwa tondũ onakorwo tũĩne nao nĩ tũĩne nao ona mũnene wao nĩ tũĩne nake wa hau ũguo na tu ũrokĩte ona umĩte kũyũ ndĩna nguonie rĩu kĩrĩa kĩramakĩria atĩrĩrĩ haha nĩ ngwenda ũnyita bũrũthi nona twarĩkia kũhoera mũtumia ũcio ũũ ũranungaga tũthiĩ kũmũhoera nĩgetha kĩmũnungo kĩu gĩthire ta imagine bũrũthi nĩ mwarimũ na nĩ ĩkĩrwo mũnungo kana no athiĩ cukuru na nĩ kĩigua nginya kwĩ andũ manungaga ta kĩ mũirĩtu ndĩrahogera nunga maniũrũ hau agä å guo andå makora nä kå nunga yes gå kä ra andå bå rå thi nginya mangä yoga må nungo ndå gä thira na nä gä cipä kä enda kå hå rana na karia yao nä gä cipä kä enda kå hå rana na njata ciao nä getha matigacaine no bå rå thi toguo twathoma mandä ko ndaka kwä ra må ndå othe atå thikä rä rie mangai no akå ririkane rä ngä na nä kä o Samson augire ririkanwo rä ngä nä getha thiä na mbere rä u rä kä rä a kä ramakia nä after Sunday kä å ndå gä kä hanä kä re after Sunday Sunday twona kahinda kega må no kona ibada njega na ibada ya magegania muno no he mutumia mwana ndio rĩrĩa menya nĩ atũthikĩria haha aiguĩte tũkĩaria haha na mwana wake nĩ amũgiĩte mũno mwana wake nĩ amũgiĩte mũno akĩmũrehe kanitha Sunday rĩarĩ Sunday maũndũ mamanjire Sunday nĩgetha gũkwo nona kĩrĩa akĩmũrehe no kĩte ibada ya mbere na ibada ya mbere rĩ koguo rĩngĩ tondũ harĩa ti hanene mũno ũrĩa andũ magĩũkaga tũkorwo na ibada igĩrĩ rĩ koguo ndũhota kũhoera andũ deliverance rĩngĩ kĩrĩ-inĩ koguo immediately ibada yathira rĩ nĩguo hoyagĩra andũ no rĩu kwĩ kĩci ũbocagwo no nginya andũ acihoere tondũ nĩ cioka na tũgĩkĩrĩkia mbere ibada tũkĩrĩkia ibada ya kerĩ tũrĩkia ibada ya kerĩ rĩ nĩguo ndonire andũ angĩ manjie kwĩgaragaria kũu kwĩgaragaria kanitha-inĩ ngiuga ndeherwo andũ acio harĩa mbere tũkĩhoya ngĩcoka ngĩona aca onokorwo nĩ ngũhoya deliverance twarĩkia kanitha rĩ reke hoere andũ ngĩhoera andũ actually yakĩrĩ live na ngĩta andũ genjie kũhoera nĩguo mũtumia okĩrĩ na kana kau karauta testimony mũcio arĩ hau akiuga mwana wake ũrĩa aragĩrio nĩ igua mĩgambo na nĩ ngwĩra andũ njĩra ĩmwe ya kwenda kũmenya njata yaku nĩ njie nĩ kũkomondagwo nĩ voices tũramenya nĩ irĩkũ no geka ũguo kwĩ andũ maigua mĩgambo na ti Ngai mĩgambo ramera meke maũndũ matarĩ ma Ngai na mageka ũguo ĩyo nĩ sign kuonania ũrĩa controlagwo nĩ spirit na kwĩna andũ aingĩ mũno maigua mĩgambo ĩtarĩ ya Ngai akĩanjia kũigua mũgambo kana karĩa no ndikwenda gũtarĩka story karĩ hau tondũ kena maũndũ matarĩkĩrie guai ũrĩa kana gakanjĩrĩirie na ũrĩa nĩgetha kaingĩrio gũkũ kwa ngoma nĩgetha kanjie kwarĩrio nĩgetha kaneana kehero kanena mamu wao nĩgetha akue na gakageria kũraga mamu wao actually na nĩ mĩgambo ũrakĩra ũraga mamu wao ũraga mamu wanyu na kĩra ũguo gatirĩ nĩ kararega no still gatirĩ na power ya kũresist kabisa gakĩra gũnyua bangi mũhunjia nĩ ngwendete ndĩrenda kĩrĩa tũmĩke love okay the hĩndĩ ya Sunday kana hĩndĩ ya deliverance Tuesday ndio Tuesday ndio koroka mũithĩramu
Choose na ndaramaka na hajira kigogona-ini otikama ngetera njirire nja Ngai ndirikania horo utono ndina mundu maingi mundu na mwa koguo ndigane no hau mwana twarigana no muturirikanie tu mundu matena momuthe na baingi ni maingi mwana na ngia maithira muno tukwaria kwaja hau ni hotorete hamuithira muno hotorete so kamwana gaka no nitokahoera na ni ndakonia na othe mari live ni makonia no he na ngenda tuweke testimony kale no he brother mudamikire mundu othigirite kwa ngoma ndukanere ho umuhoere immediately to ni gutangatha bara kuri the first thing no ginya be announce those marks tando muhoera max yo daru na osete na niwe wekire in fact ajirio oire ruhiu akerukia mwaki-ini rukihero kihana red ru akienja gwicora na ruo nigirigwo ni ako kahiu ndingekuhiririo ngari agicora na ciuguo agicora gwe gicora nyamu ya mbeca coka agicora ka kiongo kia nyoka haha na kiria haha uguo riu makio ni mamenyaga riu undu wothe marenda kumwika as long as ni mamo makite ni mekumumonitor na tonda cokire ngita andu othe mena those marks maumiriri ingi muno na uria marks ici cihuthikaga kabisa na nikio nginya ngoma rigwo rumu ntaro makio riu biseno ri ni mamu monitor riu na ngika atia ndangihota cukuru ndarenda gwika ati araheo assignment niyo na akarerio utuko kana muthenya kanjia kwarerio na riu ri thina ni umwe aikitio ndigwirida nikitio mburi na gikio nguku in fact kirikaritio nginya kia baganda ni nguku na mburi nda yake to ricikitio rukugo haria ni ndigure ndarakara muno ndigo nginya mamu akiuga ati onaga mono yo yake agioka gukoma nake undaigure ndaigua akomete onaga agioka kiroto-ini mwana agiuka akome na nyina onaga kiroto-ini mamu wao mwana uyu wake agioka gukoma nake in fact ugithikiriria video ni arauga mamu arauga oro ucio na mundu magitoa tukiaria twarikia kiri-ini tu life to ndo twasikuti muhora deliverance dai na Tuesday bado twa nake kumuhora part 2 ya deliverance Tuesday arule no na maundu mari ari ngigo ndarakara muno alafu ri ngoma ya mene to mekura na mwana kenjirie kura no the first thing mundu toria gwika ti kumuhoera ni koba announce those marks na iduria heto tayo na iduria heto ari announce tado ru ni covenant ite ungimuhoera na ndurira mu announce idu icio na no wetikirire ri mukoje kugia na muno na daimon yo na daimon yo ri no resist ginya kuma tado rede na rigo ground no rekite another thing mundu no ginya honoke tado kamana kana tie kahonoko nigetha daimon ri ko itie na rigo ground cia kota kuinyeria mundu uria koguo ri moneke ndahonokete koguo mena ki na ni ahoiro deliverance kodo kuinge muno atari muhonoku tamahe warning ya gwikwa deliverance atari muhonoku riu thina ni atiri bro ungikwa deliverance atari muhonoku thaisi ri daimono cio cia thaisi no ciugo tondu na authority no ciuma cia kinya haria ri mandiko mugite ni icokaga gucuthiria nyumba iri yao kana ina kindu igakorwo nyumba ni theru no ndonganditwo tondu wahonoka ri roho mutheru ngi ni wikaraga in your spirit no tari muhonoku daimono ira ingatwo ri gutiri kindu giku thiini koguo daimono ciuka igacaimia cikona ndona honoka koguo ndugitiritwo igathi getha ingi mandiko mugite igetha ingi mugwanja igacoka koguo ugathoka gukira mbere na nikio no kore mundu ahoero deliverance aingatwo daimono na mundu ndanekira kuhonoka icoke njuru gukirwo iriare athoke gukira mbere anjie kwereri gukira mbere anjie kuruta nguo gukira mbere niki ni tandu ngoro-ini yake ri gutiri kindu kiragitira mundu muhonoku thiini wa katoni na roho mutheru wa Ngai koguo daimono itingimuingira thiini no imuhinyirie kuma nanja no ihinyirie na murimu imuhinyirie meciria make no itigene penetrate thiini wa spirit yake tandu born again Christian spirit yake igitiritwo ni roho mutheru wa Ngai koguo onoko ni rahinyirie kuma na njari mundu ri na strength yenge kuma na thiini riu mundu tene muhonoku ri ndai na strength ya hota kwigitira koguo maraho maria mokari no mekuingira na matiguka rimwe ciguka ci nyingi koguo kamwana karia hindi tunakahoera handu haria no tutinde tukuruta wira muingi muno haria niki already daimono yakirigo niki guku muratingata gwitu atia na hayo ria mara no maramuona hivi kwanje tigo gwarake monito emwana monito sura nikendo ni asa in fact ni ngai yake njiguithia mundu ucio mukomi haria ngigo mundu ucio ne komi haria ni ndatigire wiga atirire yakome hau no ndatigire wiga cio ndo ndekaga ni ndatigire wiga neke yende yakome hau mundu ucio ndaigure guteka thiini wako mundu ucio ndarona ite maundu reke abe akome alafu ri akimenya ngoma ino ni ku disrupt hena ndingi mara kuherwa hari reke tobe tuigwa andu aya ahoerwo immediately twarikia ri niguo ndamurire okire
agĩũka akĩrina Osman agĩtĩkĩra kũhonoka na gĩcoka kĩrona maki icio ciothe na rĩu gĩcoka gĩkorwo kĩ rĩu agĩũka Tuesday rĩ warĩ ũndũ mũhũthũ mũno koguo mũithire mwe gĩũka ũyũ gũkũ na he kĩrĩtu kũu gatũmĩtwo goka kani seduce na karĩ kĩrĩtu gathaka we nĩ wega kĩndũ kĩegekĩrwo nĩ kĩega karĩ kairĩtu gathaka bũrũri nĩ ki na gatũmĩtwo gega seduce mũtungatĩri ndĩrĩ horo Tuesday rĩu koguo mwenye tuona kamwana karĩa tũrahũra deliverance kwĩna mũirĩtu mũtũme na rĩu tũkĩnje gwĩka atĩ immediate deliverance kamwana kage gũkũ kamwana gekuo mũithĩramu nĩoka mũka baadaye ndogete kamwana gakinyĩte tene tondũ igire mwoke na kamwana nĩ kamwana kaja sirie gakijira ndikira okay ndirakirete goke Friday ngikira kijira tina fair ngikira niko kwe fair ya guthio gucoka kuria niko kwe kijira sa niko yethera niki ginya kirigwa daimoni sitire da kutia basi yako kaniki no ni kageniri koguo ni kae kwiyethera ona kafuka hoe sister yako na goke ni rucio ucio no ginya oke deliverance igi rucio na no gatwire andu it's always good to sacrifice tothawi no gwa mundu aja hothi ndenda hothi deliverance ko nae na ndire bia on sacrifice yaku ni wega kwirutira wirutire tondu riri no oroka guteithika ona ko ne biyo gukomba ona kaba ukombe ukihoya ukinyire niguo kamona akarugia atia ndugahe ciaku niguthie gwicereria kabango my sister karangenia rekera we mwanaume we mwanaume ni kungangana hasa kana haso na no reka mũrũgani na kana haso by the way rĩu bũrũri harĩa makiri na harĩ immediately to conversation cia deliverance and I'm sorry kuna ndo makiri tene mũno na andũ bũrũri mũndũ akinye thaa ĩmwe arĩ njegera kuma namba 60 gũthiĩ nayo anako mundu wa thaa ĩmwe cia rũcinĩ okay mundu akinya he mundu yari akinya 11 hau nĩ hega actually no mundu othe kinjuge wega mũno mundu othe akinya kuma 11 ngĩmara kinya 10 rĩu he ngĩmarumĩte kuma rokĩte marakomborete nyũmba nginya kũu moke makinyĩte tene makombora nyũmba kĩrĩa guogana hau ũguo mũndũ agokaga ikara kuba geterera rũciũ kĩ kana agokaga koma kwai ayushikon tũrĩkĩtie kanitha rĩu ngĩrĩka rũkũndi kwĩna rumu nyingĩ so makinyĩte tene no mũndũ wothe akinya kuma thaa 11 kuma thaa 11 thaa 1 thinasara thaa 2 thaa 3 mũndũ ũcio no nginya angĩkinyĩrĩrwo mundu ucio no nginya gikinyirirwo actually na thaina kuma thaina gucoka na thutha no rũciũ kuma guthi na icio ingĩ sometimes no tukuhoya to no nginya gikwa deliverance no kwaria muno tutingihota andu acio ni ingi muno rĩu koguo rĩ kwĩna segment ya mbere na ndacereirwo tondu ndu mari ingi andu ino ki segment ya mbere araga show rĩu koguo nginya ringi rĩu nĩ ndethaga rĩrĩ hoya rĩ andũ a thinacara ndĩkie andũ othe a thaa 10 na 11 na thinacara nigetha ndimahoere koguo nĩ imagine andũ a thaa 10 na thaa 11 na thinacara mahoya magoka ũguo tiga to ũguo thaa 10 ino mĩ andũ 10 na 11 na thinacara ndamahoera thaa 7 ni ndeci ndabangĩte he mũndũ erire atĩrĩrĩ deliverance to gũka atĩ no nginya wone reverend so rĩrĩ ngĩmera reverend enjĩrire atĩrĩrĩ deliverance to gwĩkwo no nginya ambia gũthikĩrĩria koguo andũ acio othe mũndũ no nginya mũhe time koguo no wage gũkinyĩrĩrwo Tuesday ĩno kinyĩrĩrwo Friday no wage gũkinyĩrĩrwo Friday ũkinyĩrĩrwo next week no kuga atĩ bũrũri nĩoimire kũrĩa guothe nĩoimire na ndinonwo korendaga hunyĩrĩre deliverance kwanja he mũtumia ũrangenirie ti imagine maraumĩte London Boston ni Boston if I'm not wrong no okite Sunday Sunday ri okite ibada yake ngihoira borothi nda hujiti ibada igiri ni ma ngenogo ngiguri muno gufio no ngari ndamenya kwa umite ngimona mami okawike kijira oje botiga ni ndiracoka ye rumari ngimuria ko kijira Boston komita Boston kijira hii kimuru ke katirira uracoka rĩngĩ ngimura oka Tuesday twari rĩu Tuesday akinyite tene kumnemwe rĩu tigo akinyite kumnite mamua na brother na ki makinyite ku haya rĩu rĩ no ngadira kimuririkana asa ũguo gũthio na mbere na kĩrĩa yaku ngai woi ageria tarĩrĩ hawokire deliverance toimĩtio kũraihu nja wa bũrũri oka harĩ gũciakinyire githa getha igire akĩrora ndaiva ĩkirwo na ndaronwo agĩcomoka agĩũka akĩnjĩra we bro ngwĩre nyuma na hau ndiona ta gũkinyĩrĩrwo
Gagaya. No ngena buhunjio harata wa keri. Tondu ngera mundu ati ono ne ngania. Riu tiga to ucio rungu thina. Riu ithai uka unje ati no. Umenye riri tukirire tukona my brother. Ada kwina my brother ri ajire kuhuthirwo ni ngai mbere yakwa. Actually no gutaria maundu mega makirho kungira. Kabisa. No ono mwirite oguo. Dedo yo tuguaga. O no wendere iguire horo aje ta. The power of media. Oyo waragio no turere. Riu muthumi ucio ri aratumagwo athi haki koma brother. I don't know. Ngimurora oguo. Orugira mundu oguo ngiguithe kasana nikumwona. O ndire ririkana. Mami ningukubona. Okay, kende mmoja wandeithia tondu ndiracoka murimo. Na riu nikijukire ginya na brother na my mom na ki no yo. Riu marite brother yake nikugurukaga. Miaka mingi na maroho matuna mamwaragiria. Katia. So urume kwena ucio rari ni maroho hena kamwana karia na ngi makiriki na hena ungi baruthi ucio kisi yake ndimihandurire ndikamihanda rucio uraruta thimu mugongo akaria nayo tiru ninge timo itheramu tutitho kinya ona tikai tukara okire go seduce tutikinde horoka uraruta thimu mugongo akaria na wacoka micokia tigo ruo okire riri nogete piu mena manguo majire sori sire kat gimura dikigwa kajoma dire kagwaga gimura dikigwa mutumia reverend ditha uri oka uri mundu ino ka hwaini twakunogio ni wira akwanogete ni maundu maria rirwo Mr. Maina tudumuna ha nikiguaya Mr. Maina ndimuhe ndeto icio tiga ndakwire to icio kacio kuhe Maina mari radi oyo ona akihurio guo kana jone aranyona haria hothe ari dia kama ndeto icio ndakuri utigae na cio ndukana njeke njikario guitoi my brother maigani we no ni atumite kiria giake we ndeci ndo eguka kenya ndika umwareria thaici ndakumenya gutwara uri kuria Ndio kwambia nao Jehova. Tukubako. Tumaha. Amaro thiru. Maeka hi. Tumaha. Ketoke ndira gukamuthe murige. Baithe ndira kore mundu kibao. No nginya ndekie omuthi. Na ni andira ntoke marora omuthi. Ne tondu giki turaria nikio kina bata tondu ni outcome ya kiria tuhunjite. Yes. Niga twera mundu akinyete ne deliverance ati ukatha mugwanja wathi ku deliverance. Ndokuono ukatene. Kahi. No furuthi gwikinya. Kaino toke nego kire by the way na tukiaria nako. Nako here gakinyete tene. No ndera akaba ikare kanitha-ini koguo ndiagetire. To mari raini konene muno. Umenye ore wakinya tene no gwikaga atia. Koguo mari konene no ndera akaba kahoro ni atmosphere yako nigetha gakorwo gekite gatikimenyerete mundu makanitha. Riu no wakinya tokeri nako na gakiri na uci maundu macio mothe na twikinyira kuhora deliverance. No tugikohera deliverance ri riu ni hangwenda unyito ya muno. Ndiakahoire deliverance ya mbere. Ndiakwire deliverance ya mbere. Ya mbere deliverance ya mbere ri ndahora njamba eno. Ino ya guruko ino kurehetwo. Ari na ndacoka ndahoera kairitu gaka gauka kungora. Akarahura smile tukiaria nako. Aya. Keri ucio wa wini ni ugwa ndo muhota. Giguka wega. Giguka gikara wega uguo. Ugira ni gathaka. Ni gathaka we. No ni gucokaria rais kena tatu nene muno mugongo. Nene muno. Riu tugaikara thi. Ngakithire muhunjio no. Elefata before ngena mimi. Wacha tu nikwambie kitu kimoja, niruhusu tu nikwambie kitu. Ngigisia ni kitu siria. Ngigithikiriria. Haki. Mimi nimekulava. Ngisiria tiriri. Kakwiro ni mundu gukora uthiri. Taruga ndo muri mumani twiraga uguo. Na ndo no atari ki. Ona rinjike ya loud speaker nyambure ho kagwa. We my dear. Kaliguo ngai ri. Kwete tiga uguo. Ndamugania ndimo ihandi mugitu ya cia loud speaker tuheka undu gwekaga umutari na kiariganiro uri sweetheart ke yakurathimo na waigua rari hau ezoke ko hindi undu gwitanite yaku kwithira hota ko ndu kumwithite baje akejira ati basi mimi nakupenda sana. No, thank you, God bless you. Okay, no me need nice you. God bless you, thank you. Ningesira no kunyenda tu kawaida. Umeona, God bless you, thank you. Si hivyo, mmoja ni aje. Ile upendo mwingine ya nini?
ngitua kirimo Hotige arera muhunjia. tikini muhunjia ota-ini Ru tiga haria hunjageri haha thi haria tukana na maifa hari hau ni honjaragiria na ndo hau ko tukarete na keu bahati njega magenia ndeithirie ndieragia na ndo ofisi tatu ucio mwena ke ofisi baruthi tu mwena ke mwena ofisi no eka gicanja neki egogeka eguciruta hau naje kugura munyitage hinya eguciruta hau tango so ko winya ndangari hari sasa twari gana no gwacigire thi ciothe we ko titige ko ndirikanie Wandigeria ne tete to kohera mundu ke gaciga ciothe we taini ne tigu ndathigirire kare ko magajuri ne gunguthiithie Alice Buya my dear my love ni language ya kuria nja wapo by the way mamenyerire Kenya thie tura adapt Gai Jehova bro thikiriria nigoka nikangora kanje ne kanyende ni da pretend ndiramenya ni wendo uriku we tu ai hau retire ati wendo ati pasa pasi ndino kuratiri ni ukoje gaso kani kakahegesa no kahegesaga kanje ne kani lesbia ni de lesbia aya ni die daga arume no we wagusiriria ni gutumanya ndi arume we igurikara kwira kai haura matara ngai muingi tundu tena ngai tatu baruthi tuma ofisi nake turi eri tuma na ke ofisi nikio ndiraga ko ndire na issue korega ofisi ko rero muno wega ko rero ofisi no ni ndiraga muno ofisi tunawe hare agi matorori hare in case yo kege zajama othe ni marona na mwega video maikirie baruthi muthiga wegete mundu reke ko ni toragire ke ndako vituko ile haire haria ngimura in fact ndamuri ni ona no ndina bete kama no gora jiride ni ndiramenya ina bete anejwa menya na mutumia no ndirakwenda ndiraria Tuesday kigongona ini mwire tu muthaka ati ukoro te iguite ngoma ndagitoma mundu wa uguo na tigo uguo ena gasimaro kagithie ti koja turi tudie turuta kusimero gasima korigo uyu nasoi hari ena simero ri ndimurega anyway ndakiria raizire ruko ho omega mnya wow ngimenya basi mukuti kwega ino ni agent omire ngimenya on agent haya kijana alio haria dama nderekirio haria on agent muithira mwali ukathacigana nikiru ni ngore harokera ruri to gigo ne gemura tikiri sister no ageni ni ugo wothe wa njira no number 1 ni ne hikanitie na ndina bete ni weno na toguo rimwe ni harika ndimuhunjia ni hariganirwo kuringana hari andarigaye muhunjia ni harika ndimuhunjia ni ndimuhunjia na hunjagiria ndohoro wa mutharafa no ria Kristo kiri agetukura mwehia maitu na nigetha wa mwitikia we na we wikete utuko mundu muthingo kijana we macio mothe by the way sasa kore yo ikiugo muno ai ndafocirwo huthire ndagika ta ithano kwamba kumuhunjiria injiri ndimure ono hana uguo ngai ni wakwendete ono hana uguo ngai ni arenda gukura niguo ni ndai serious ngikimura nie maundu macio ndigikaga ndikire muhonoku no cio ni wihia na kwaje sisa mundu tacio ni witikite kumuribuke niguo kuringana direction ya Holy Spirit kana he mundu ngiribuke no he mundu ungiwitika mundu wambe muhunjiria injiri ko ndamuhunjiria nyone bado ndareka ati hi baruthi he handu hangi wihia to cio akwirwo guo ri he handu hangi mandiko mugite uriro tharia guo mandiko mugite mandiko mutukite majiko debate mandiko mugite uriro tharia hau ni hari utigaga buti ugathie kaba wiigagirwo mama waku uthare muoyo waku to mundu uyu ndui gicaja makenda ngirehe mundu ucio ngikora hugite kana nirire muhunjira njia ni aranyenda na muya no me no ndirire uguo we na mbere mandu me haria koguo ndo rutege sajama so koguo no ni ndateithirie kumuhunjiria that moment no yo thigeria ngai arako direct shi muhunjiria na tokinye ni kumuhera deliverance ndame ono waruta vituko uyu no igwe horia naguo no ruta vituko ko ona tini ambire kumuhera tabohero haria ndekie naya ndenda nyone ura reka fine na gicukire ngimuhera na gitikira kuhonoka baadhi ni ahonokire ni ahonokire and I thank God for that riu faro thiri deliverance tugikari niho mwithire mwegukira no more deliverance ya andu ayage
Riu ithe ndikirikaga session ya mbere ukageta kira deliverance hindi to kira deliverance ri he mwiri twari haria to mutunite shanga ahetwo kimutuna shanga na shanga ici to mutunya ri to mutunya ni no gokite wekete ne kirisi ya nyoka gimana ne kirisi yo negera ya nyoka na shanga icio negera tugiciga haria riu ucio no arahoyagirwo ira na tando hena marking yarekiritwo ri akimunyiro makiraje kugiriria muno aje kugiriria na ni hainge turako haha ciguririe gukui orutire bara ikiria maguru make wekiria ate bituka muithiramu nake na kore tutigire first floor aumire kuri ari atutiu ginya nda icira umite ko ena gikaju ena kirare kimundu kina hinya arafu kina kuhana shake ona ndizigere gici kina kimukwenjo kinene muno kimukwenjo kwigitene kire gisoma ruhiu kinene muno na kou fara rokoretie akwapi huyo pasa no mbira to deliverance akwapi nena kufara rera kinya akwapi ru ari manari hari aja na kuria jari ne kura kwenda wabaro no ndakebe ndakoja ne makisumagia we mathiri thero bara ciao ni njuru farothi kinya meguri tumata kudatuma my god na mutigai tuiguire tha muno eto motho kwa biogure pastor are you safe guy ocio maundu maya tukona na mo kuona ringi tukirite ri tukorwo tumagereire no gakira tondu urarigwo rerau no mariri handu zaha tukira na mo kwaga hakwa ri ru fraud ri ru agioka aingirite andu mamona ni kora moraga that okana usaba ati ako wapi uona ubio to difference uko ako wapi sasa ako wapi aingirite haria makiura agioka kiambata ginya haria floor-ini first floor area agioka ginya haria aroka ginya murango-ini okamurango-ini haria ri agituna haria ona ndiria mucothiria tuhite tucingatite umarekereria no kugerira ugereria haria reke ageri kuingira murango-ini reke ageri kuingira no mena riu ageririe kuingira murango akiremwo na akiremwo piu aremwo ondirie mundu agithii osambole okitana gwati ako wapi na ni anyona hinya wathirira murango-ini ngegiririkana ndigariricari tuko nda Jesu iria cimuragi Jesu so nathari igacoka ikagwo na thutha ona ni Jesu wetekerie tukunyitwo akiwa ni niyo yaha akiona ici no ituri kigwaga haha na tondu na assignment ya guthimo thoroba-ini ri reke tucinyite no ciageragia kumunyita cia mukuhiria kagwa okiria rugama murango-ini akirugama haria uri uguo akiona ona andu aria ngathakaga nao ri hena mwaki munene muno ni ndina aronire mwaki no mekina thadai akiona mwaki na ndeci na thadai ona uramunire uria tureka kiuri amenyire kanitha wiha tiga uguo ni uramutumire aramenyire kanitha wiha no uramutumire na aramenya haria turi ni Deliverance na aramenya Deliverance ni Tuesday no uramurire ciurire ginya thaa ici citiramenyeka no ndu uria njui nete ni aremwe gukira murango-ini nogu nigo bũrũri kwĩra andũ aya me haha no magwethe ona no moke mariko mugite ngiri magoka mwena waku wa motho ngiri 10 mwena waku wa ũrĩo no gũtirĩ mũndũ ũgagwĩka ũũru no magwethe ona no mũgũthire kwa uchawi ona no makwĩhĩtĩre ona no mathirũkĩrie nyũmba yaku no matigũkũhota tondu kuri ngai ogitagira andu ngai ucio uragirie mundu ucio kite etutene ukakuraga na nginya te imagine enda gukirite gicanjama tatuona ingerire na no niki ndu andu acio the mokite o mundu imire ku ugo no arehe gicanjama nigetha mundu wikundage ku Deliverance tono wao ni nyonete indira muringi mokite ku na makahonoka I have seen so many yes ona rure ona hene ndireciragia no hana umeciria ri he njamba yari kuo mwithiramu mbere yake yokite mbere utokono ya communicate nake no ko no gwiciria how do you know how ne ngai how ne mecira makahoti ngai gugenda kuatire ni gukire ginya ki acio magiuka ko na makahoerwo nage mako makahonoka ona ndi nage mahonokete ona ndi nogira honokire ona ndi nogire gite kuhonoka ona ndi mutumia ungi by the way aria mari kumagirika na mutumia ungi ora kuo nake ari mwithiramu urakuraga kindu kirarahia oku mugongo gigakura oku na guku thutha gigakura oguo ani arokite by the way makire kuo no uri wa mwirire ndioi na uri wa mutumite ndioi no arokite atuite ni kuragana no mwakire na korire barothi agithie
Gwisi arathire sonokete muno. Ari kurugire sonokete muno. Tono hati muno gathie kumuria tene kwathie. To ithu tithi hau turwe na babara iyo. Iyo ni bara akiroho. Ko tukehoko kurigizio ni araika. Araika ni mara mushugurikeire. Gwisi arokire harako araika meharia. Mara mugiria. Tone mutungu. Ona mutungu guo. Okete na njuguma. Nokira njuguma yake. Na njuguma ne jore na kendo kiro na kajo na kofia ka red ka danger. Arakora kuri andu danger gukira ka kofia. Kero tukire moyo faro tukire hahae ne tukegeretio ne tukiumito thutha na ne tando wa maundu maya Ngai ni atugitiraga muno ona riria tutaramenya ona maundu magitaramenya bũrũri no ki utakino ora gutegeira haria ugo na ngari ngai arakugitira utakio we ora turorera ne igana mabangagira ciana ciaku kwanja ta ciana cina ugwati toru he mutumia ndirira hekana gake ruci ahurire thimu anjia kana karakorwo ni mwana ungi akaheru hiyo akira thiurage andu kana ko niguo karero ni megabo na karero iyu athie korage andu kuma ho maxo kaheo juice de kaiba hedio ya iba kaje ko assignment re mami karero ucio ni gauka rucio karero ucio tukacurikire tugeftie kiondo kiu ngai agakure taru gutiro ngai ndo atahotaga ona wagerio kurago ndogo ku tarikitie wira waku. That's it. Na grace no haha amukira grace in the name of Jesus Christ. Aiko mundu ageniuga haha uguo arigarigagiro murango ogaikio guo na muhinge no kigwa to wahinguka. Imagine wetoro na tikiroto no wega komera tikiroto ona ndakoma niĩ gũkoma ũguo rĩ na titene nĩ hwaĩ wa iyo. Yes. Hwaĩ wa iyo nĩ Tuesday hwaĩ-inĩ. Toko no muthira mucokire. Okay. Tuesday hwaĩ-inĩ. Ithuĩ tũkomete wega. Ũrĩgo mũrango ũgĩikio. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩci no anga mwana wokĩra. Yes. Ai no tũthiĩ karigwo mwana ũrĩkũ. Angĩhota kũikia angĩrakĩaria. Na mũrango nĩ ũgũikio. Twakia thitima gĩtiga gũikio. Gĩtiga kũhoria thitima. Magĩtiga gũikia. Mwarora harĩa mũrango rĩu ũkagĩkũrigwo atĩ rũhuho rwoimaku. Nĩ nyũmba thĩinĩ hati handũ rũhuho rũngĩgera. Mũrango wa thĩinĩ kana wa nja? Mũrango wa bedroom. Niĩ bũrũthi gũciano wa nja wa bedroom. Ũkarigwo atĩrĩrĩ ũraikio nĩkĩ? Mwetha harĩa rũhuho rũngĩingĩrĩra hatirĩ dirisha ya. Koguo na kaba wa nja. Tadu no kigo wate no ciene ruhuho. Wa thĩinĩ rĩ. Ũrainainio guo. Wa bedroom ũrainainio guo. Wahingũra hatirĩ kĩndũ. Toko nĩ wokire mwithira mũcio bũrũthi. Ndugu yako story yakwa ti kuigua ni yaku togo ndaheana yakwa kindu between the 9 na 9 cio tuko twakia thitima gĩtiga gũikia ona ndida understand ndeci kaundu kuu nditoro hwaĩ ngarigwo no ucio raikagia mũrango nĩ athire ũmereke gũthiĩ kĩndũ kĩu tarĩ to tuko tuko nĩguo hota gwĩciria maũndũ ta macio nĩ ndacoka ndarikona hau thutha rĩ he kĩndũ gĩatũra gwakinya thaa 5 cio tuko he kĩndũ kĩagambaga kaigua tarĩ mũndũ ũragambia gĩbati o gwakinya thaa 5 cio tuko muthenya ndũngĩkĩigua no cia kinya thaa 5 gĩkambia turakirwo tũreciria nĩ gĩatigire kũgamba thia menye gĩgĩtiga no ucio wagambagia thaa icio no fedho me atwarire hora ma human spirit maria moka kũrehe vitiko thaa icio ndĩna manane kũkũra bũrũthi ndigũkũhitha kwĩna andũ marakarĩte mũno nĩ horo ũbundithia andũ horo wa Max tondũ andũ aingĩ mũno maraturĩta Max ũtukũ na matiramenyaga koguo mũndũ nĩ okĩra ĩkĩrĩtwo arama igĩrĩ tondũ he mũtumia ũranyandĩkĩra njĩra atĩ mũruti wake wa wĩra arokĩrire andĩkĩtwo namba guoko atĩrĩrĩ ngĩrĩ na kesi haha thaa ici na mũndũ ũcio ndona hũrĩa tondũ ndamwendaga kwaria nawe ndamwĩra twaingĩra a flash ndikũmũgweta no nona rĩtwa rĩake na nĩ mwarĩ maigithĩtie arokĩrire hana ũũ rĩu niĩ nĩ kũigua njigua maũndũ maya mũkiuga arokĩrie moko make mahana ũũ tiga ũcio harĩ ũngĩ ndirikana nĩ ngũmuona na ndũmĩire mbica hwaĩ I wish ma no ndirikane no arandũmĩire aranjĩra ũcio ti ũthiũ wakwa ndĩrokĩrie ndĩrakora hana ũguo na iko nĩ ngũmuona Ngai no ateithie ndĩmuone arandũmĩire ndĩrarigwo ngũmwĩra atĩa I wish no ndĩmuone haha arandũmĩire mbica ciake ũrĩa hana thaa ici ndĩramenya ngũmuona Ngai nĩ gũteithia ndĩmuone tondũ ndĩrambire kũmaka ndĩrarigwo ngũmwĩra atĩa na njĩri ũcio ti ũthiũ wake uguo ti gwakoragwo bũrũthi gũkĩrĩ mũirĩtu ũrangorire by the way na nĩrangenirie mamu arokĩte kanitha-inĩ gũkũ nĩguo ndĩreraga andũ gũkũ aiyũrĩte ironda na gũkũ airĩte piũ na ironda gũkũ kaira kabisa bas nĩ auti wake
Nĩetĩkia. Arokĩria hana ũguo. Na ndarakometie hana ũguo. Edona njĩrire, please ask Pastor Kevas to pray and agree with me. Your skin on my face is not mine. I look like two different people. Now my face used to look like my neck not too long ago. Bũrũri nĩtũgire andũ nĩmaiywo mothiũ. Na twatariha tukiuga ũkaiywo ũgekĩrwo ngothi ĩtarĩ yaku. No ũndũ ũmwe wangenirie naguo, wanjĩrire grace nĩyo Ngai akwete ya ngothi. Ndigũkĩenda ũkiuga ũguo haba rũgita nĩkĩrĩa no nĩngwenda ngwĩre ũndũ ũyũ. Tondũ nĩmokĩte ingĩ. No makuma tũtangatha ũguo. Niĩ rĩu maũndũ maya ũkĩmaria ndĩrona gatarĩ history. Until andũ marambia kũndomera kũnjĩra barũthi maũndũ macio mwaragia. No kũona geragai kwa barũthi ya mũkamuonagie thandũ. Maũndũ mangĩ barũthi wona kĩria. Niĩ rĩu ndĩratũmĩrwo mbica icio ngamaka. Twaragia horo andũ kuna majini atĩ maroho marandĩka andũ makaja gũtirĩ nĩtwahonokirio thakame ndĩrinĩte ta majini na Satan ndakuĩte arĩ okuo na no rute wĩra wake. Wewe ti modo ta macio ndoke ground ndoke rocio ndĩge harĩa wĩrorere niĩ ndĩoneire ona tigo ũguo ona nginya gũkũ we nĩ wĩtwa na ngorwo nĩ mũndũ gũkũ wabici tigũkenda ũkĩaria mũno tigũkĩaria mũno tũne andũ aingĩ mũno magĩũka matũkoraga andũ aingĩ mũno maratũkora gũkũ nginya tukio tukahora mũndũ deliverance gũkũ rĩngĩ tũrĩ mũtũ make gũkũ na mũndũ nĩ athiĩ kanitha gũkũ gũtirĩ handũ ha deliverance Kanda wao wazieni. Ako ure ndatukarĩirwo nĩ ũcio mũthenya. Kaga kũrĩ tukarĩ ngome ndiganĩrwo. Ĩtũre gũkona ruo, kamenya wako marucirwo gũkũ ũtarĩ na ruo. We. Ule. Hatiarĩ hau. Ngai no mwehokeku. Kuguo topic ici tũrathomithia haha nĩ iramũteithia no nĩ ũgwati mũno harĩ ithuĩ na nĩ ũkũririkana makuire nginya testimony ndũkaheane yaku tũkĩmehe nimanangiria tũraingĩra topic ingĩ matangĩenda tũkave by the way tũkorwo tũkĩrĩtũmĩtũkoba maũndũ ma mothe nĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno thomete twarĩkia njata tũraingĩra deliverance yes nĩ maũndũ marĩa mothe thomete barũthi thĩinĩ wa gũkorana na andũ aingĩ mũno arĩa tũhoire deliverance niĩ mwenyewe ndana encounter na ngamenya niĩ barũthi ndakũrĩa njata yakwa arĩ divert rĩu tiga tũgũmũrũga cianyu yakwa tiga gũmũrũga kĩrĩa anetha ngondũ nĩ mamenyete maũndũ maya no ndĩmwe ndĩramakire nĩ atĩ mũratũrie njata no ĩiywo nĩ mũrata njata no ĩiywo nĩ mũhunjia Jata no ĩiywo nĩ mũndũ amĩkĩre kũrĩ ũngĩ kwĩ mwana wake nona barũthi nona mũndũ wothe operate na that eye akĩmenyaga taru ngĩhũrwo thimũ njige kuo mwana wake nĩ matuĩka namba ĩmwe no mwana ũcio kenje no wakĩrega cukuru agathiĩ kũnyua bangi ndũngĩnjĩra mwana nĩ ndorire ndũngĩnjĩra barũthi mwana agatuĩka namba ĩmwe acoke athiĩ kũnyua bangi Ngai ndehĩngĩcaga Ngai ndagĩconfuse rĩu tuko mũndũ ũrĩa atĩanyitire arabu mũndũ anjie kũruga njohi ndĩraingĩrana barũthi ndũkĩnjĩra mũndũ ũyũ atĩ arĩ mũndũ mwega mũno na nginya rĩu ndarageria nginya mũciari wake nginya ndenda kona mũciari wake aterakoma nginya handũ hatahana ũrĩa hahanaga nena mbeca na ndangĩkĩra mũciari wake nĩkĩ kĩu what is that nginya ndarageria how atĩ nginya hũraga mũtumia wake na nĩ mũndũ nginya ũthomete ukona nginya aroraga mũndũ barũthi nĩkĩ kĩgwĩtũma andũ moragane ndũngĩnjĩra barũthi mũndũ no mũndũ ndangĩũraga mũndũ there is a spirit behind koragana there is a spirit behind mwana korana guthie there is a spirit behind mwana kogwa gatare epilepsy kuna spirit behind na nĩkũnda ndari mũndũ maya mĩrimũ ĩtaroneka ũrĩ hana mũrimũ wa kawaida nĩ ũthiũ thondekwo woneke nĩ mũrimũ ũrĩkũ henda hothire no mũrimũ ũracenjia mũrimũ ũtonekaga atĩ nyugo thakame tumenya nĩkĩ gĩkaga atĩ Kautena mutumia uragorire kwani mutumia shageni dada Ngai akora thimenda na tuthikagira tumenya mamu hao kana arokire na dawa cia ciothe Ngai dawa ndĩnyingĩ azikuite dawa na yata thine na muno mithemba yothe iria nyuaga no mutumia tũrĩte iria-inĩ atũrayonaga iria-inĩ nĩkwo atũraga iria-inĩ ũthire kana mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩrwo iria-inĩ rĩ kana igatone dawa ici aina wakati tũrahoire mutumia ũcio ndemona mamio kama maita matatũ aranjĩra niĩ mũhunjia twahoya kĩndũ kĩu nĩgũthire kĩrathirire kabisa aigua kĩmũrigo na tũrĩte iria-inĩ maroho mairia matoma mũite thutha nĩ kĩmũrimũ kĩmwe kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩkĩragwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ mĩrimũ ya ũdaimono so Ngai ahonoire gathondekane Nebukadnezar ho barũthi hĩndĩ ĩrĩa onire mũtwarĩ mũnene mũno mũtwarĩ na honge njega mũno waciĩraga na kĩruru kĩega ona nginya nyoni cio kaikomba hau ona ndingĩ makenjoy kĩru kĩa mũtĩ ũcio no akena mũtĩ ũcio wakora wacoka wahumbĩrwo Biblia ĩgĩte kĩhumbĩrwo na brass
na iron kihumbirwo wega muno hari gicere kiria githuki kiria getigirwo handu haria akiona ni kihumbirwo wega muno na kiri kiroto kia mugire muno thiini wa Daniel inya no Daniel kimwira muti ucio niwe oguo niguo hana gucangarara no muti ucio ni gutemwo ni kuri andu miti matemagwo gakora mundu ucio ni aracangaraga muno mundu ucio ni athia na mbere muno mundu ucio ni musiasa biu no tha ici ndakona kindu mundu ucio ni mutengeri atuka nginya na mbemwe no tha ici uronio tengeri angi baruthi uronio tengeri angi matuka na mbemwe uronio horia mubira angi mahoraga tukametigira magorkipa uronio andu angi mari thigari uronio andu angi mari bata muno tha ici wonio haria mari ona ini nginya inuonio muini ari ngumo uguo rumbo kuri kagani ucio thire ku ni gwake nginya geci ndari ho niho azi mutwarengirwo tari mutwarengirwo kiro muti oni ukurengwo lukire kigenegio kihumbirwo haria ndikono tari humbiritwo na tondu ni samoni ngihunjio mathaa meri muti ucio muhumbire no haundu mudani ye mwirire ni hatigarite githuki wi muti muteme no baro hena githuki na kiro miaka 7 no guthi kuria githaka-ini no toguo gotigwo githuki miaka 7 yathira no ugacokererio na muti ucio kure ringi na urathikiriria muti ni ukoraga ringi ringi wi murenge thiini wa tungata waku ringi murenge ki biashara ringi turoganganaga ki biashara ringi turoganganaga nginya gikihiko muti ni murenge no muti ucio no na githuki na nikio nginya Ayubu ariwega kiuga muti ni urengagwo no as long as ni urigwo rehera kihera kia mai niki tukiro kuhe kihera kia mai to mai ni kiu kia gitugagwo karohera tuka mai uguo kiu kia Ngai karohera kau no gatume acoke muoyo no gatume biashara kuruga merenge no gatume kihoke yaku gicoke ringi no gatume meciria makuma gucokerere no gatume uguo turi tunganganite no gatume acokerere ringi no guo niguo mandiko mugite eriu gitinge kiria gatuma ukora githuki kiu gitina munyurwo ni tandu bado no ko ni urengetwo kuri na mwihoko we makuri na mwehoko na niguo mandiko mugite kuri na mwehoko onokorwo wari mbeca ni ciethiri onoko wari na ngari nyingi onoko wari na biashara manene wari millionaire onoko ciana ciaku ciari cia bata muno riu ni cicio kinya itiga kihiko ni cicio kinya tha ici ni ciguconorithagia itura inyu tiga koma barabara githuki kiu ni kuri kaida ga gukura ringi noguo niguo tugakuga haha kwina kaida ga gukura ringi waruthi twanjirie topic yo muthi Wewe tugathie na mbere nayo next week na nĩ wega njire he mũndũ ndona rĩrĩ nĩ Hannah Chris aruga ati tell us how we can get back the star see ĩno nĩ ndawa ona mũndũ ahonaga na mũthenya ũmwe nduhonaga na mũthenya ũmwe ũnyuaga ndawa ũgathiĩ mũrimũ weherete so no ende tũhĩke nigetha igue conclusion hatuka tureketie pa no enda tuhike tukuone conclusion no tiga crash into conclusion tondu ndingiuka maundu ma mothe turatariria matari ho from the tikiri tu hani ndeke mwe tano ko kwikati tuthomere thini wa ha tu Daniel inya nigetha maundu ma mangi mothe ri ni tukamaria hindi ingi no reke tuthome basi ndikiri guthomera basi cigire ni tandu andana makwite ngoro mundu enda kwiyuraga mundu ronete ne kinyita muthia mundu rari gwatiriri eri wingi katia ndana biashara ingi katia ke kumenyithia homo Daniel inya Daniel 4 yes like tuko betu muhoro 23 kato betu muhoro 23 just a minute Daniel inya muhoro 23 mariko muruga atia ni hega Daniel inya muhoro 24 riga atiriri we muthamaki utauri wa kiroto kiu niguo uyu na ri itwiro riria ritwitwo ni uria uri iguru muno niguo ri gukore we muthamaki wali wakwa ni rio riri atiriri ni ukaingatwo weherio kuma kuri andu ugaturanagie na nyamu cia githaka ukariaga nyeki ta ng'ombe FTO uthamaki-ini FTO haria he hake njata yake ndigucaina ringi na uihugagio ni ime ria kuma iguru mihaka 7 ni gathira o nginya menye ati uri uri iguru muno niwe uthamakagira muthamaki mothe mandu na akamaheana kuri o uri angienda watho uria woigire githuki na miri yakio getigwo ne kuga ati ni ugacokererio thamaki waku ririo kamenya ati wathani umaga iguru ati hau gapatika utu watho uria woigire githuki giki atia getigwo thikiriria githuki ne getigitwo kwi watho warutirwo ati ndakamunyurwo thikiriria no kuro hinyiriirio no ndumunyuritwo no kuro rokerirwo no ndumunyuritwo
ko muti wa munyorirwo ndungikora ringi no muti ndwari mo munyori thikiriria no hinyiririo no the gift of God are without repentance they irrevocable Ngai akuhete kiheo ni akuhete Ngai agwitite wito ni akuhete mwitoria na nikionaga na mundu mogona ngihonoka atuika munabii wa Ngai na nikionaga nginya muini wa nyimbo cia kanitha angicoka na thutha aina cia ndasi nikitando onduri ure thiini wake ya utuika muini atuika no muini ini mutangathia ngia utangathaga atangathaga barabara kwigwo no uratangatha ni munjui yani aratangatha nginya barabara ni githuki arafu kihau githuki ati watho uria woigire githuki na meri yake ugitigwo ni kuga ati ni ugacokererio uthamaki waku riria ukamenya kana kaidi kahora ni kuga ati ni ugacokererio uthamaki waku riria ukamenya ati wathani umaga iguru ni ugacokererio koguo ni kari na kahinda ga gucokererio ni kuri kahinda ga gucokio hari haku kuri na kahinda ga gucaina ringi Nebukadneza ari githaka-ini akurite nginya guoya na ndaikara nginya nguo aconorithitio no ira gwatiri ohana githuki giki to ni gucokerio ringi na bro njuge okay rogira mohoro wa 34 ndogira 34 rogira atiri na riri miaka iyo yathira ri nie Nebukadnezaru getira maitho makwa na iguru githaka-ini na riu ni arutitwo gitini giake miaka iyo yathira gikatia na ngicokererwo ni ugima wa meciria agitira maitho nako sister thikiriria ndoka ngurute no utire maitho maku na iguru kuri Ngai ndugacothirie mundu no utire maitho maku kuri Ngai na Ngai agucokereria kiria githo kiurite getira maitho makwa na iguru na ngicokererwo ni ugima wa meciria makwa oh my God ningi ngicoka ngigoca uri iguru muno ngimwitia na ngimutia na ngikumia ucio turaga muoyo tene na tene yes wathani wake ni wathani wa gutura tene na tene uthamaki wake ukinyagira njerwa na njiaro Frodhi katurikie na ifuku ria Ayubu 14 Ayubu turikie na ifuku 14 turikie na Ayubu 14 14 verse 7 yes rega tiriri mutere niweriragirio kana niwerigagiririo ti ungitemwo no uthethuke niwerigagiririo niwirigagirirwo ati ungitemwo no uthethuke ringi macokere ringi hau muti niwirigagirirwo arahura bohorere uguo niwirigagirirwo ati ungitemwo no uthethuke ringi ririkana Nebukadneza ni muti muteme no uthunduke ki ringi arafu we kwatia ha ni ho ndirenda na ati mathethuka maguo matikaga mathethuka maguo no nginya no ko wi muteme ki wini toko wi muteme gikanitha no koma wi muteme nginya gikihiko no mathethuka maku matikaga niki gitoma muti ucio thethuke hau gani kiau ona meri yaguo ingikurira thi na githuki kiaguo umira tiri-ini ungika ngucia mairi ni ugathethuka na urute honge ta muti wa kuhanda nigo ngikagucia ki mai ko nikikira to mothunduke ringi ni mai nikitureka haha ni mai turamahe nigetha uthunduke ringi bas my goodness ndumiriri ni nyingi guku muno nyenderwo host kahigau kikamba giko deliverance gatire getie na mundu host mundu gagito deliverance yes ona mimi sentinoiga the boy still undergoing deliverance Friday bado ataenda for it ali keno tukamureha yes na guti kindu kiega ta mundu ucio akiheana uhoro ali kitio deliverance yeah todo hindi we ngiatarikitio ri ngoma no arie thiini wake mugega no yararia ndagioka kumuhegeza haha that is it how can diaspora people get deliverance session tukihoya nginya thimu-ini tukihoya nginya thimu-ini very good deliverance mundu atakihogera tandwe guku very good Frodhi abuni ulizia Reverend Kefas my star okay sasa nitakulizia ile ndio kugedia baadhi ya wedia jata na baadhi Frodhi ri ado barori when is it you kona ma deliverance okay why 1 hour non stop kithio kihoya ado online all the okay yini very good I have learned a lot. Kimba TV Kenya, thank you. Reverend, please remember my 2 brothers and 1 sister. They have become drunkards. They are young and they used to work. Now they are addicted. No shit muvango wa Ngai. Ngai ndigira kwa cia no coke cio theithie njohi-ini.
We can have a day to pray for deliverance for Gulf peoples, please. No araigua. Lakini please tuambie Muislamu alisema nini tafadhali? Alipoa wakati wa kuongea kweli? Nani? Muislamu. Hey! Hakupewa. Agari kuingira kiremo ni kuingira gibi. Ndaingirire mimi hale murango-ini. Ana ni marasi ni amocokeria. Nyamwira. Muislamu alirudi hakuweza kuingia. Guko tu ina arutwo. Kwaje ndio? Ndio bumper to bumper. Nimacokiginya ciurio na behalf. Thank you so much so munatuthikiriria wega. Na twina ndingi muno makoretwo magitwirorera. Yes. Na nyabe appreciate jeshi yire ci hali ya TRM. Metagwo Amos and David. Wow. First floor. Medagi accessories cia thimu, cover, screen guard. Ndiagerire ho muthenya wa ira na nje maturumagirira muno ono muthenya uko kirathi. Thank you. Mahane desi ne twins dina mori no ndota twins. Na nigumacera tũrĩkio kũrĩa andũ a diaspora mathiĩ ya TRM mũno magĩthiaho. So Amos and David mwĩ harĩa TRM first floor. O hau ũguo hakuhĩ na lift. Twa TRM twa accessory tuigagio hau kwenda lift. Kũnjari hau. Haya hena Alex Junge wa KM Sacco. James Njuguna, Thomas Ngugi, Irungu Katela. Othe nĩ KM Sacco ĩrũgamaga harĩa Koja. Ethia ngwĩcina kũ Westlands. Na nĩ mokĩte nginya kanitha imagine. Twakĩrĩgire kwa Reverend Friday. Ate? Wageithĩke mũno. Alex Junge wa KM Sacco. Arĩa makuagĩra harĩa Koja na James Njuguna na Thomas Ngugi ciothe matereba na Irungu Katela. Mugeithĩke mũno makiria. Harĩa mũndũ ũngĩ ningĩ ndona wa harĩa ndika nĩ Mfagano Street. Marĩ o gũkũ no marerorera. Na nĩ wega mũgatukinyĩria riboti ici. Ngwĩciria thaa ici taũni handũ hothe ndathi no nginya ndũgamio. Na inyuĩ tũramwĩrorera. Uko ni mũratubuata mũno na nĩ mũrathoma. Thigũ ci handũ mũndũ azarugamio. Nĩ marathoma. Nĩ kuga no mũrathoma. Na ona ngari ĩrĩa ndĩraingĩrire ira ngwĩciria tũgĩthiĩ taũni. Kuma harĩa ngara gũthiĩ taũni. No kuronaga mũndũ mũrorero ũcio ũrakũrora rĩ. Kathengi mũno nĩ gũtũrũmĩrĩra Ngai tũmũrathime mũno. Na ũndũ ũrĩa tũkenagio nĩguo nĩ atĩ nĩ tũcenjetie ngoro cia andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ mamenyete atĩ nĩ kũrĩ njata matiroĩ. Kwa topic hiyo no menya ndakurirwo nani ndahũranaga nayo mũno. Na akĩona ngene ta yathiĩte tondũ ahũranaga nayo. No kũgana na ũtũ ndari nĩ yathiĩte. Nĩ koguo nĩ andũ aingĩ mũno maramenyire kana nĩ marĩ kana matirĩ. So tugacokia ngatho nyingĩ mũno. Kiumia gĩũkĩte twakorwo tũkĩrora maũndũ macio marĩa mangĩtũma mũndũ twendi marĩa mangĩtũma ũmenye njata yaku nĩ yathira. Ti maingĩ. Tiga kwamba gwĩcirĩria. Tũ no kweri oho. Nĩwe wagũteithia. Bali no ko ĩho nĩ kũrĩ ĩna nduma. Ĩkĩhumbĩrwo. Ĩno ĩkorwo ĩho ĩgakunĩkwo. Nĩguo ona rĩrĩa kwĩna matu maingĩ tu kũndũ ũngĩona njata. Ithe ndiakũria mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ ithuĩ twana mweri. Nĩ tũhithaga tũkaga. Bas. Koguo rĩ nĩ tũgakorwo tũkĩrora maũndũ macio nĩgetha wĩthuthurie ũmenye kana nĩ thiũ kana kũhumbĩrwo humbĩrĩtwo. By the way, menye kana nĩ thiũ kana nĩ humbĩre. Koguo no menye yahumbĩrirwo nĩkĩ tondũ gũtikĩaga itũmi. No kona no watũmire humbĩrwo. No wĩithie njata nĩ icera. Ona tiga ũguo. Wena ndũngĩcera nayo njata. Ona no mĩhothe. No ũhothe. That is it. Ona kona wamĩhothire. Samson yekĩra wahothire. Ndio ukiona no umihothe kuria andu ngicera nao makuiye no makukenagio ndio makuguragira nginya njohi muga we mundu wa power we munene wa kamjeshi no njata mautunyire guguo maundu macio mothe ri ni kumenya kia mwanya muno ri ikarotha makine wa Ngai maundu ma ni uri makuranaga ona ni uri kuranaga njata ndiri na wanyi toro cio guguo Kevin Amos mugeni wako ndime amenya kana ni akinyire uguo nĩ gũbatara gũkĩmenyithia nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na rĩu andũ marage ngwĩre gũkũ message nĩ nyingĩ. Thanks a lot because of you most of us connected to this anointing. Thank you so much na thank you mũno kũrĩ arĩa othe nginya maretha Reverend Kefas onokorwo nĩ mũramwaga thiĩ na mbere na kũmwetha ndĩmũhethirie ĩngĩ WhatsApp call. By the way WhatsApp ndũngĩnjaga ĩyo nĩ secret. WhatsApp call amwaga neno ngĩrĩ hũra WhatsApp da he mundu rahire gathiri kau na karawakire nĩtũkũ mũrehera tũramwethera handũ tũngĩrehe mahoya ta marĩa twaina mũhandi Themba nĩ mamateithirie na njĩra nene mũno makĩria mena Pastor Garuya na rũingĩ nĩ mohĩgĩte he mũndũ wetia paybill ya offering tũhe namba ya offering ndienda kwa assume
But then kuri to pay bill 677815. Haya keke nimeandike haha pay bill tona mundu wetiari tumeheana ucio ndo mundu wetiari niyo 677815. confirm wega tukaheana ni hiyo ni njega hiyo ni kihigi sawa 677815 no ndimere faruthi kegute utono wega namba ciako ciothe andu amwe magutire mbeca iringira ne marahutirie cia reverend Pastor Garuya ni ambite kuhutio riu the more turaria ndeto ici ciake cieri thimo namba yako ya project nderingira mbeca no watuma igana rimwe ni kuingira no wakeria ngiri ndingira Iseo ku Kenya ni iringira no ciana jeri ciringira na riu kugo nitando tutirahuthira namba iyo ya huthira 0716. Haya tata bauja atiriri niga ndimandikire oneo pay bill era ruta ritho ririko Christian Church International. Christian Church International. Yes. Christian Church International. Yes. Good. Haya namba ya mundu ngenda gutuma mbeca cia project. Yes. Mihe na na cia project nginya cia offering tondu kuria meja matingihũthĩra pay bill na mundu wothe wenja afro iko nĩgweti gũtũma mbeca namba-inĩ ya Reverend Kevas cia gwaka hũthĩra rĩu namba ĩno iria ingĩ ya project na yake personal itiraingĩra no wĩkenya no ũcihũthĩre no kwa wenja wa bũrũri hũthĩre no tũkũheana 0716 508 751 yes ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ Peter Karanja yes Peter Kenothia Karanja good kana Peter Karanja so no wega twakira rifai hau tondũ kũrĩa andũ aingĩ mũno mageretie gũgũtũmĩra mbeca karema dero it's a till not a pay bill ni till number ũnjĩrie pay bill ai hakuna andũ aingĩ mũno haha aleke ngwĩre niĩ mũno ũrĩa ũranjũria thikũ ici haya ti pay bill andũ a Ngai ona Esther Gũnjiri aramenya it's a till ni till number to pay bill ni till number wow okay Whether WhatsApp or no number ndio ndakuria good aya so na beo ndaheana ri yuko ya no tume offering riu thina cia by the oyo in Christ ri tutirari horo wa $1,000 twari horo wa ngiri ĩmwe ya Kenya twari horo wa ngiri ĩmwe ya Kenya ri ni tumite ndita $10 tuge $10 tutiruga ati ni kiria ni $10 ni ngiri ĩmwe ya Kenya watuma 200 500 ni yo ni kuingira no akeria ngiri ĩmwe ya Kenya ndingituma mundu uria ungenagia ri iyo ni sign ya kuhuna kiugo ukona mundu agitia namba ya offering mundu ucio toka kiugo akiugo ngihunjirio kaigwa tutiaguo ni guthio theri but gwicire kire ndirekaga ri ni tuheanaga namba ya gutuma offering thini wa program yaku na ya Pastor Garuya every time twarikia tondu ni kuri andu matari kundu matumaga offering na ni kuigwa no arathimo because after every service ni waguo no ukona offering tondu ni warathimo na uma kanitha that's it ate ni kwanza nifundishwe kuomba yone no our Lord's prayer ndukamake ni tulioka hapa tukorwo ri mushirika witu tukamushirika ntuguka ndikoguo ni ndaikia na beo ngenda gutuma bia cia project ire ingire thiini wa namba icio ingi mwambe muhorere nginya ria tukamwira ni ciagira na turariria andu a diaspora we guku no ucihuthire no we diaspora ahuthire namba ino twaheana haha na muruta subscribe ite tarora hau thi kana subscribe ite to ni ugwati muno tugathomithia maundu macio tuga Thursday korwo mani ukahetwo kwa jama Thursday oi na subscribe Thursday niko kana report kana muthire munero kire ringi niko kana report kabwana gaka gakinyite ha na mutumia uyu wa bas wa thimo mugongo ri kwaje ucio nake ri thimo mugongo niki ku ni kuru piu farothi nginya nyumba kwao ni kuru aramiga mugongo niki tari kuiga mugongo kana muhuko mugongo kari yo mugongo mutietere Thursday kita mwira tari riu katari Thursday ka mwira riu Jehova ri Ngai riu make sure no wa subscribe maundu macio mothe tukaria Thursday so rora hau thi kana subscribe ite thini wa Farothi wa Thayo TV hihinya subscribe link click link ino akoni we andu ngitumira link ino tumira mundu bali maratumanira ri amutumira urajiri ati UK iratumira unge wao we America no iratumira matumanira ri maratumanira link muno so nigetha at least andu mohige twi haha nigetha andu mohige na nigetha horo cio ri mwega koguo thank you so much twaheana na beo no tume offering mbeca cia project na ni gukihuria Reverend mwiririsho ni cia project icio ni cia offering na Farothi dikariganiro njokerie
Maina wa Mariland gatho. Maina wa Mariland. Na nĩ mũkinyu kweli? Nĩkĩingire mũcokeria haha kĩigua. Okay, mũcokeria kwete. Nĩ okay. Nĩ okay tũmũcokeria tondũ rĩrĩ. Hena nĩ arekire gere mabati make rĩ. Makwa nĩ marakinyire. Ona maku rĩ. Waithe ona bũrũri Ngai akũrathi. Maku nĩ makinyire, nĩ makinyu. Inyuĩ mũtire andũ akuga atĩ mweka atĩ nĩ mũkinyĩtie. Nĩ mũrathime. Amen amen. God bless you so much. Mũndũ ũngĩ tatũmĩte ibati rĩake. Yes. Thimiti wake. Thĩinĩ wa CCI tondũ kanitha no ĩrakwo. Na yabatĩte na ta magadi ndathi site. By the way bũrũri rĩ. Andũ tũrarĩkirie tuthadi. No mabati tũtigĩtie. Balcony ĩno ĩngĩ rĩ. Nĩ go finishing. Wow. Ino balcony rĩ nĩwe ĩngĩtigĩte kwambata mwena wa Ndandi he balcony ĩngĩ rabata igũrũ. So yo no tutigĩtwo yume. Rĩu ĩkĩrwo next Friday. Na mbeo twaheana rĩ wiki cia project hau. By the way. Imagine kĩgongona kĩrĩa tũraka mũhunjia wakĩo. Ona igua material. So you can imagine turawaramia nĩgetha onenehe hote kuona andũ aingĩ kana ku-occupy nĩ andũ aingĩ nĩgetha mariage. Na bũrũri njokerie ngatho. Hena mũndũ ũraturire kamera. Wow. Camera. Ya 250,000. Wow. So nice. Kamera igiri. Tukona kamera ithatũ. Nĩ tandũ we mwehe mũhunjia, ũmwe ya gũkũ na rĩngĩ ya kũrĩ igũrũ. Wow. Ngai amũrathime mũno. Wow. Aya andũ. Magani mũno. Wewe ndio kamera wewe ndio wake. We. So na beo ya haure 0716 503 751 0716 503 508 751 0716 508 751 Peter Kinuthie Karanja orosho korore mwega wahome Alice tutigire programu na mathaa mana kana mathaa matatu tutienda kuhe andu ningi uhoro muingi ona tiga uguo nigego mothiri twari ende to main tutina igira deep niki ma relax ningi ndugu kuhuriria ndu pastor wageni hafa ru tikire tutumithome no ore uga I have been following you since you started giving your testimony. I set a day in a month for telecasting your testimonies in my church. Wow, that's a pastor. Wow. Nigetha shirikate meigwire wenyewe. Arathie kamekiria YouTube mone testimonies ciaku. Yes. Na aseti muthenya thiini wa kanitha wake o mweri omweri. Na riko tona hujia taya igana rimwe. Nigetha andu mamenye ma. Andu othe ni amuoyo-ini. Tungatiri Martin Ngai rokorathima. Ngai rokorathima. Pastor Martin Geitheka. Yes. God bless you so much. Ukenda guturumirira Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, Sharia Farodhi Studios na Farodhi wa Thayo. Farodhi wa Thayo TV, YouTube, Farodhi wa Thayo TikTok, Farodhi wa Thayo Facebook na Instagram. Kana Farodhi Studios kule ya Instagram, Farodhi Studios TV kule ya YouTube na kule mwana wa TikTok wethe Farodhi wa Thayo na nĩguo tuona na video ici ciothe ikire kuu na Ngai nĩ mwega tone twotete kuingira kuu guothe muturumirira ithie YouTube subscribe, make sure confirm how the new subscribe ite to follow Instagram na TikTok na kuria kunge guothe nginya Facebook tondu maundu maya mothe ni muri hota kumanyita. Give me Reverend Kefas number please. Ruli na beto mihanda ku confuse andu ndio matuma iyo no agakuhura na kwandika message no tugutuma haya bahe kuhura na kwandika message no ndugatume mbeca na tu no gutuma mbeca especially where we Jawafro 0726 511782. Yes. David Warwino sinyogi masa tafarire na guno ko ya ithaa rimwe ndimuhete ithaa rimwe na ndagika 30 ngiragia ngamuhe mathaa meri mutire na ngatho ngumicokia ndagika 30 mutire ngatho mahakuru gwa ngatho gani program ya guno ithaa rimwe ndimuhete nginya mathaa meri ucoke uge ati ndiranyonga mathaa next week tukahujia ndagika 30 yaroga matete atero umemaliza haraka zima hii kioski yangu Gabo. Ona programu yake kapri record ndisi ya idhaa. We, ai. Itazima ukose watu waga uligo mudireko. Niko gori. Maiki gakwa. Gai ke hoti we ota
warekwo wekwo nawe gũcora wambararete igũrũ rĩa irĩma thũngũri ciakwo igwana itwekaga ũkengi waku no ta wa riũa wĩ ũtheri wakwa rĩrĩa kwĩ nduma ndĩrirĩirie gũtũ. Good, icio nĩ wheelchair. Tago twamũkĩra wheelchair cirokaga iria andũ makĩdonĩtĩte nacio cikũingĩragio na rĩu tabarĩra ĩno nĩ nene no nginya ĩnyite maũndũ mothe nginya marĩa marakunũka. Ndũka nona harĩa TV-inĩ harĩkũ marĩa marakunũka. Yes. O program ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩni so ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩngĩ ũguo ũhoro ũcio nĩ mwega. Nginya na huko melody how about financial support to Faroudhi Wadhayo for making this program possible. Mũndũ ũkwenda gũtuĩka partner wa Faroudhi Wadhayo TV, you're free to do so. Yes, na already kwĩna by the way kwĩyo ũgera gũtuĩka partner wa Faroudhi Wadhayo TV ya tũkahota gwĩka programs ici na nĩgetha igatuĩka cia gũkinyanĩra no ũtuĩke partner ndũrĩ mũgiria already kwĩnao partner itũ wa mweri o mweri. Yes. Kwĩnao na Ngai amarathime. Toko arakiuga atĩ ona show ĩno no akĩenda gũĩra haraihu atĩ partner ĩrahio kĩrĩa. Hey, makovi. Anyway, rĩu hau ndingĩhota kwaria ni. Hakinya nĩ hau ndihotaga kwaria. Haya, good. Rĩu koguo wheelchair icio cioka rĩ tũheaga andũ arĩa maraibatara na he mũndũ kũrĩa rũcinĩ abatara Juja gũcinĩ to kũmenya ũrĩa na Lilian Mochela. Faroudhi, nakumbuka kuna kujia yangu leo. Oi, Lilian rĩ ũyũ wa ũke. Wanyonie kwa Lilian wa ũke. Ndakuonire. Kũgũrĩrwo ũke nĩ andũ. Kwa nira kino kiena ukita warehira ugegerwo kana waya nginya waku ndigwo ni ndagorirwo ukinya ngerigwo atiriri uginya ngiurekia gwakwa ta buva ya mutu ndio ngiona na ngerita in the day riu onake na wheelchair arenda gutuhe ni gatwethe mundu wa kuhe ena wheelchair na thank you muno kuri aria othe madonate wheelchair icio cioka ngucini wheelchair mugwanja ngai to marathimira yothe merutagira riu Mr. Maina ndamuona area ona ngukigwete ne karibu sana ngela ngũcokeria ngatho mitambo-ini kanyamũ kau ndeciria keo ni wega ge sawa yes tugeithia thank you muno na ndakugeithia muno mwirori wa Faroudhi wa TV Thayo Faroudhi wa Thayo TV yes mwina Reverend Kevas ni ndi mwega Ngai amenyereire na Ngai no mwihokeku ndoka ngimuthikagiriria ndoka ndina guoya muingi muno ngurire ndoka ndina guoya ni ngujirite ndoka ngihugaga kwihuga alafu ngirora nginya moko ngehutio thiũ kana magitwari ũguo ũkona kire moga kana nĩ kũmakonda makirwo uri no ikaba mwirori wina kukuneta ndarĩho nikuga haha no Ngai no kaliguo katũtĩria no Ngai no mwega nĩ mwĩhokeku niĩ ndathire nginya teka mũrango waku nyũra ringariko kuga atĩrĩrĩ ndĩrahũrire thimũ na nĩkĩ ũtukũ warũhũre ũngĩahũrire thimũ ũnjĩre toka kwanja nĩ twatigana na inyuĩ tiguo iria tiguo twena inyuĩ twatigana na inyuĩ na Pastor Garoia maũndũ maritũ no Ngai akĩrĩ gĩtĩire rĩu ndingĩakũria tu ona ndakwĩra rĩu no guoya gũkuongere handũ ha ũhoere ni ona hari ndũngĩthi kũnjĩra nenge thimũ ndiakwĩra ndendaga kũigua maũndũ macio hari ndũngĩthi kũnjĩra nenge thimũ tondũ rĩu wahũra thimũ kanjĩra atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩkinyĩta broti rĩ cikinyĩta hau no twarĩire igima no rĩu maũndũ ũngĩnjĩra ndigwo he Reverend Kevas yes atwĩtagwo Peter
nito ungira mundu ungira mundu uramenya ritwa Peter M-Pesa yake ni yaritie yes na kenete go Peter onake onaita go Peter na ongigo mundu ko njito ni ndimuragia atiriri wi wakwa bari yau niguo ndimuragia tondu ucio ni mundu njui muno ucio ni mundu njui muno na kanitha no turaka ni by the way ndambe njokie ngatho ha mitambo-ini tondu weranĩire mabati ha mitambo-ini na njigua ni urakinyirie ona borothi ri thimiti ciake nĩ nginyu Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega tũkenete mũno nĩ kũrũgama na ithuĩ mũno na kambuni ĩyo ĩrotherema yes amen na bado ĩyo tũgatiga rĩrĩ ĩyo tũgatiga yarĩka bado na bado ĩyo borothi rĩ ĩyo nĩ tũgũkua mũrigo ũcio kĩu nĩ kĩgongona nĩgetha hĩndĩ ĩyo igua mũrango wahũra urwo tukũrĩ ũgetana na igũrũ acha ukanjuria wajisi cia iha no jithiri to sabi ni kana kera gwako koregerio mũrango ri oke usabi uthi wihingire ona no gugathirire mwana ndikana kaundu kamwe tukega ma ndikana kigonda na ugoma nakio ndikana ihiga na wajisi yai yani we uri ndi tukirega Reverend Kevas no tuthite wega ndugata no tutura nayo by the way ono gwe hana ri ire mutari nayo ndigorwo nayo niguo moko-ini maku moko-ini makwa ni itha unyone kwa Nyambura kana twina Reverend Kevas na Pastor Garuya kana kwe Mr Maina kana kwa Pastor Garuya tuwega kwira ngoma uguo no gũkũ ĩkuo mũno gũkĩra gwitũ twega kwira ngoma uguo tondu riu ri twina inyuĩri no niguo ena guaya ndiatakaga twina Ego Reverend Kevas arakwira ati no twena tukomba mwena wanyu ri wina ũritũ tondu ena kariboti niguo atukwo maridi kaingĩ ena kariboti umuthi Jambero dame sheria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu ngwĩciria ĩhanĩte mũtari nĩguo tũrĩthiũrũrũkaga niĩ ndĩ kĩmwe no Mombatha ĩtũragĩthiũrũrũkaga rĩu he kaũndũ ranjĩrĩte atĩrĩ na he kaũndũ twarĩte Pastor na Reverend Kevas nĩ gũkorwo agĩthiĩ gĩcũa-inĩ oro nake rĩu ndĩramwĩra niĩ nditũ ingĩtuona rĩmwe mũthi mwarie mũhe riboti otherwise nĩtũthiĩte na mbere wega tũrakorwo kũrĩa mwena wa Marindi tũkĩendia mĩgũnda tũrabũrũtire tũrakĩendagia kũu ũguo na Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku tũrendirie cirathira turambia gwĩtio nayo njĩtirie ũtukũ ndamwĩra ngũkũrutĩra kũ rĩu ona niĩ inbox yakwa maihũrĩte ũguo block yakwa ĩrĩa kĩrĩa ndaheirwo iyo imeisha irico tũrenda kuga atĩrĩrĩ Diaponi nĩ ĩrarĩkirie gũthira broti ciothe icio iria cirarĩho tiga rĩu ona makĩria iria ciothe tigarĩte ciothe hatirĩ broti ĩmwe tigarĩte rĩu ũguo ona ũngĩhũra thimũ uge ũrenda broti ĩmwe hatirĩ broti ĩmwe tigarĩte no rĩu ũkĩingĩra thĩinĩ wa inbox kuna ndo maretia broti anga ndo metagira cigithira kana neta guthiaga niki guthiaga ondo tigone ona the story kiko ndo mekwira Diaponi mmesema imeisha ama kuna kamoja ama tuwili tumebaki no ni kuma good news yes tondo nie kama maita maingĩ njokaga na surprises kila wakati yes na wabere Kenya bejokie ngatho nĩ ũndũ andũ othe maranyitanĩra na ithuĩ kũrĩa mwena wa Diaponi mũndũ othe ũrĩa ũgwatĩire broti yake Ngai wa mwe akũrathime we ũrĩkĩtie nĩ thengio we ũtarĩkĩtie Ngai ũrĩa ũheanaga mbeca cia gũtũma ũgũre no agũkũhe tondũ nĩcio ingĩagĩkũhe no ũgĩtũmĩra tũmĩte kũ ona ũrĩa ũgũkũhe we nawe ũrakoretwo hihi wahĩtũkĩrwo nĩ ũndũ wa mahinda ũkome manini ũmũthĩ twĩna good news harĩ we no tũgũkwĩra maũndũ merĩ kana matatũ marĩa mangĩgũteithia we nĩ tondũ nĩ tũrenda gũkorwo twĩ nawe rĩu na tũtwarane thabarĩ ĩno good koguo rĩ Balozi Ridge is over na ndĩmere atĩ Balozi Ridge rĩ Diaponi ndĩmere Diaponi rĩ ririkana Balozi hena broti ithano tweranĩire nĩwĩcirie ho rĩu rĩ kĩũria nĩ kĩmwe nĩa mekũneo broti icio ithano kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno andũ acio atano rĩ nĩa rĩu rĩ wahota gwĩkorwo ũtũraga ũhoyaga na bethe nĩ kũrĩ andũ me mũnyaka na kwĩ mũndũ anga ũtarĩ mũnyaka kwĩ mũndũ ũngĩgũra broti ĩmwe arĩa broti kwĩ mũndũ ũngĩgũra broti ithano na ekũrĩo na ĩmwe mũnyaka anga ndũkorwo ũigananĩte rĩu rĩ broti icio ithano cioho na kũrĩ andũ twaheirwo broti tũngĩrĩa broti kwa andũ ona ngari twaheirwo broti tũngĩrĩa ndũragia atĩrĩrĩ mũndũ wa kũheo rĩ egana ngĩake ithano-inĩ aca tũngĩkorwo twĩ unfair mũno kũrĩ andũ amagũrĩte
no na hona ndi gwatiriri imagine ni kuheo njoke ndie kuheo kuri ni wa mbere ingio ni atiriri where you are totally disqualified. You are totally disqualified. Acio giothe mundu heto broti ya Diaponi ri ni qualified except you. Niki Except you. Tondu hata gucina mbica no amahe thiri ya Diaponi niwe wa mahe no riu ri ati ndungika githurano ucoke we mwenyewe wiki hitano ini no rekithia nitaweta Chebukati ekithia general election na kijona kana no mete president nyora swakiti no gikora muhotani koguo ri andu acio tano ri broti thano ciho na tuko tukenera ura tuko tuciheana twamerire wega muno tukimera broti icio plot number yaku twamerire niyo ticket number yaku na ngwiciria ria tugucemania ni getha tumahe broti icio tondira riri tumanengere tondu hindi taito ciraharirio ri ni getha ikiuma ri ciume ci hamwe ciume ci hamwe turacurania kumahe taito hindi ya site visit exactly muthenya wa site visit no gutura tukimonagia tukimahe taito tondu gwathira ri tukanirira hihi either next week or next week but one go tukanirira muthenya wa site visit na noguo makaheo taito ndi actually tukwanira next week okay tukwanira next week ni getha wewe na mundu rathia kuonere broti yo ri ni wega mubangane nake tene umure handu harathio no ubange by the tugire atiriri no wire mamu wanyu your dad your friend your cousin your brother your sister kana ciana ciaku omere maikare mechojo nito tukamatwa na ndege na no kamwanya kega gutumona mathina ndege ange matiri makuoni ndege on matiure ko gwihana koguo uri urari haba na installment ahekange yes ahekange na na installment ya mweri umwe tondu yari cash na mweri umwe ugo no akwa arutete 20 ongerere muri cio mwogethira ri akorwo arikitie ugo ni kuga mundu wina gathiri riu ni ambie kwihika na andu mehikite ni ndirona uguo andu ni mambie kwihika ni gatuko tugethike project utimo tugutigana na thutha taito turaciruta rita rimwe cicio yes yani yathira uguo gutire kia mundu angio ni ona mundu ndaiguira tha niwe tondu weekend yako maridi urithia go weekend Saturday no nyendie gia kwa njoe mbeca icio Saturday urithia ko riu ona tigo uguo giki gia kwa ni anga no ndikiendie nyone mbeca icio no ndetie kiria ndaheirwo ngiheo kingi no ndahota kwendia giki bado njoe mbia njoke ungana mundu kugura 450 ri ndwendie ukigwereria kingi macio meciria ma mundu wa biashara no ribaro thigo ndakuga atiriri na ihenya nyondo andu cio maraingira inbox bakugana broti cirio roho ri ni ngwenda kumamenyithia ati ona Diaponi thirite ri he mugunda twina guo next we nyura umenya ucio nyitarite ucio nyitarite na Diaponi mugunda ucio ni twawendete no gathira na he broti ndatigitie broti ta thate ngauga icio ni ciakwa icio ndiari nyendie no riu ri mundu biashara no biashara thutha kuona andu maracitendera ugiro ndumwe ni ngurekeria broti 20 ndige cire 10 koguo 20 only ndige cire 10 koguo na icio njira andu wega muno icio mugunda ucio nyitanite na Diaponi inyitanite uguo we nyura menyura umenya inyitanite uguo maundu ma mothe twaragia ma Diaponi no turari horo wamo citikarite cirari broti thate ndetigirie ci cia kutorwa mugunda munene no riu icio 20 ni gucineana hari andu ame gucigura ndacineana ici 10 citige uguo na ngai andeithie itigathie ndecie ni kiguneana ici 10 bei no imwe bei icio ni twendetie goro no twambie kwira andu a Diaponi ni twacenjia maundu ri hatiguthie wega koguo no tumanengirwo na bei oro uyu o icio tu 20 peke yake haya akorwo ni urokite inbox yakwa tondu muri ingi muno ndiramera ni kwathira icio twendine twaneo twamutigiri 10 na tugicire kino tuone kana tukuona icio 10 aca icio ca uragitigiri mugunda no wende gimugunda icio ca icio ni cira gutigwo mugunda ucio nyitanitio uguo na Diaponi ni mugunda marakiendetie agitigirie ciake thate riu kugwa iko ni ugubatara na hano tu ni andu twendi mweke kana andu eri mwe 10 ona mundu mwage ciothe atiriri ndironire murata itu gwitwo Esther akigura broti 10 arahotanira broti turamuhe broti ona ndaroi tondu tuigite wakinya broti 5 tugakuhe kimwe na ndaroi ni ndui turamwirire na arakena ni gwagire na igire extra igire extra na broti 12 plots ona we ogurite Diaponi ongerera hau uigire VIP club Diaspora VIP club wakinya broti imwe ni point ngiri 20 ogwo wa broti 5 wakinya point ngiri 100 tugakuhekea kimwe wow mutaratara ucio twauruguriirie Diaponi
na nä ndä rakenire må no nä å ndå wa andå a diaspora nä tondå wa kuona tiga kå gå ra mä gå ndä na gwä ka maå ndå marä mangä mothe rä nä marå na ministry må no na ndageria gwä ka nginya comparison ya andå a diaspora na arä a me gå kå ndä rona anga nä harä gatobauti kidogo ndiå nä kä no andå a me diaspora anga nä marå na ministry anga må no gå kä ra gå kå anga andå nä magakorwo me thä kidogo ukagwa atä rä gå kå rä nä tå kona kiuga tå tikinyotagä ra makinyoteire rä koguo rä na tå twä ragwo he hä ndä anga gä kaga rä tå kahå tegä ra na tå kanyotera rä gå tå gatuä ka hä ndä ya korona rä andå metå kanitha atä ora må hunjä kenda rä macagwa no akå hoire ndå ngä må kuhä rä ria gå twanyotagä ra må thenya å cio ndaikarä handå guo ngä nyota gå thiä kanitha-inä ngä ririkana å rä a kwä ragwo atä atä må kanitha må tikanyona wä ho no wende må hunjaga kå hoere no na kanitha hotirä rä u koguo rä må gå ndå å cio he må ndå worie ngwä cinda koretwo hamwe na ithuä kå u nä kå Malindi 30 minutes from Malindi town na 100 meters kuma Saragate bypass kuma Malindi å ragera rami-inä å gä å ka må gå nda-inä å kaingä ra mita 100 peke yake na akorwo nä å kwenda thä inä wa cia icio twendi twaheo ciriganä tie na nda ya Pwani 0798 008 008 0798 008 008 nä ngirigana na 50 size no 50 by 100 specs icio ingĩ ciothe no cia nda ya Pwani oguo akorwo nĩ kwenda ũka inbox ya namba ĩyo thaa ici ti rũciũ thaa ici no igwe nĩ cia twendi tuongererwo thĩinĩ wa nda ya Pwani na Mr. Maina akĩenda gwĩtigĩria thate oguo akorwo nĩ kwenda thĩinĩ wa icio twendi 0798 008 008 kana namba-inĩ ya Mr. Maina 0720 203 721 uka inbox tũrĩkie ũhoro ũcio ĩkorwo nĩ ũkwenda na nĩ wega ndĩmerĩrwo kwĩ mũndũ waigua 150 na ndũma na 150 thimũ-inĩ kana harĩ uma na mbeca icio nĩ wega ndĩmere ũndũ wa mbere ikinya rĩa mbere nĩ kwamba gwĩtia mapu wone broti icio harĩa cirĩ rĩa kerĩ nĩ gũcoka kĩrĩa wĩ nakĩo ũmenye ũrĩa ũkwambĩrĩria kũrĩha to nginya ũrĩhe ciothe 150 ci hamwe nĩ kwĩrĩthĩra gũtũma mbeca no wambĩrĩrie gũcitũma na njĩra ĩrĩa ũkũhota ona 30 ona 50 bata nĩ ũrĩkie in 1 month na wona wekomĩtie ũguo rĩ tũkĩrutĩra andũ a Pwani title ring ona yaku tukumutanaria ho koguo tugucuta ci hamwe tutikuruta manuthu tugututa ciothe ci hamwe yes good na no nguci no ngemagwetera andu aria othe magurite Balozi Ridge ni maronaga Carefree nda ya Pwani o magwetera rĩu magwetere wega ndahuti uguo tondu wa riri kwĩ mundu andu aria othe magurite ni tuigite mundu wothe ukugura Balozi Ridge ni ekuheo Carefree nda ya Pwani na already ni moya akina Irene akina Nancy akina ndikimurika maritwa inyuothe na Balozi Ridge ni hatigarite ciganona Balozi Ridge ni project very prime ihagitengera ndagika 10 kuma gitengera wahituka East Africa University KAG University ri kilomita 3 kuma KAG University ucoke wingire mita 300 kwina thitima na mai ciane 50 by 100 na to ni very prime kuma na mine no igwa ni 300 meters na hena mukawe witagwo Eden Park Hotel na ni handu hau maraka mashonit na kuri njake already ungigira YouTube yako ni ukuona turendia 2.6 million deposit wigirire 500 peke yake na it is one of the best projects ndoigo guto ni handu ngioka wake immediately ni handu ngioka wiki uri urenda na mugunda ucio tha ici no ugurire mwana waku mwakire ho no wake nyumba ya retire uma na kuri ogoka wikare ho na akogwe kundu kurakura ni gitengera ithiite riwe nyitarite na ici nyoguo haetagwo Kisaju turendia 2.6 million deposit ya 500 icigi uri heka hora kwa ihinda ria mwaka mugima ti mieri 6 mwaka mugima na tweka mathabu tuonire ni around 160 or 170 ni cio ha manthiri na kuri manyithanagia mieri ĩrĩa koiga ngatu macia hamwe 300 mweri uyu ungi riwe ni ugwibanga na ngirisho 500 ri no tukuhe wiki igiri ukorwo gicirikitwo ni twi mutumire wanyu ni triki uguo na urihe 250 wiki ino 250 urihe next week kana tuhurire thimu twarie nawe niga tugutaririe horo ingi murihire namba icio twaheana citu 0798 008 008 008 008 Mr. Maina mahe yaku 0720 203 721 na ndewe gada mamenyithia ati Balozi Ridge title deed ciothe cirathoma kambuni ya Maryland ni he mundu aingi ndaramenya mundu ucio ingire nu ciratho ni njitagwo Maina wa Maryland kambuni itagwo Maryland ngura Maryland tiria kibandi ria wira ndukanathie kuga ati ndathi gutuma ndinoka Maryland koguo ri title deed ciothe ciho
ci tayari wewe kugura cash no transfer to gwikira wewe installment turoya title deed yaku na wari ha tugathi kwa kitu ka agreement tukametika kwa wakiri wona wari kiari tugakorwo tugwikira transfer na ningĩ ũndũ ũcio ngĩmera atĩrĩrĩ Barrows Ridge ĩkorwo mwena wa Kitengera ĩyo ndĩrĩ marindi aca no ũmane atĩ wona wagũra plot ĩmwe ya Barrows Ridge tũrakũrehe ĩmwe ya Diaponi for free wagũra Barrows Ridge ĩmwe tũrakũrehe ĩmwe ya Diaponi for free arĩa magũrĩte nĩ meyoire cia kũrĩa Diaponi ũguo tũgũkĩria mafu ya Barrows Ridge tũragũkĩria nginya Diaponi tũgũkĩria nginya Diaponi koguo nitakuga atĩa nitakuga wage na double blessings wagũre muongererwe rĩngĩ na ngũcia tũgĩthiĩte wega na nĩ to nginya tũkũhe yes no kwenda gũgũtuga and the good news is Barrows Ridge nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũna andũ makona ũrĩa twĩrigĩte wega na the good news nĩ atĩ nginya ũmũthĩ barothi ũguo tũrathiĩ ũguo rĩu kũndũ kuna ndũngĩkĩingĩra nĩ tondũ nginya ngĩti ĩrĩa ĩho rĩu hau ndũngĩkĩamba kũingĩra koguo nĩ kuga atĩ rĩu nĩ kũirige wega kwĩna ngĩti rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩamba kũingĩra kuo ũtarĩ na rũtha rĩu no nginya uge wathiĩ gwĩka atĩ wathiĩ kuona plot yaũ nĩgetha ũingĩre Barrows Ridge yes that's so nice ndĩkwĩciria taiko Mr. Maina wĩna ũndũ ũngĩ Reverend by the way agathire ngwĩciria nĩwe mwega wa gũcokia kĩũria kĩu ithuĩ tũrabatara kwĩrwo atĩrĩrĩ ngoneka mũthenya ũrĩkũ tondũ nake nĩ tũkĩoĩ schedule yake no ĩrĩ na tũmaũndũ tũingĩ ithuĩ tũrabatara gũtara mũthenya ũrĩkũ no onekane Saturday nĩngũkwĩra ngũkũhe riboti ndio ndakwĩra ona gĩkuonekana no twĩre atĩrĩ area ngĩrĩ nĩgetha tũbuku ndege tene tũkoima kĩroko na ũcoke hwaĩ-inĩ sure no nginya ithe no meruma ofanĩria haha tũrĩa mahofanĩirie niĩ nĩ ndamenya ũguo ngũbangĩte rĩ no nginya ndĩmũhe Saturday we mwe no nginya ũthiĩ kũu ningĩ ndakĩrĩkania nĩ ngũthiĩ kwa anointi wa Jesus sure yes so no nginya ngĩthiĩ kwa anointi nĩ ngũkũhe mũthenya ũcio koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda namba citũ na Mr. Maina 0798008008 kana 0720203721 we ũkwenda cia icio ciatigara twendi Diaponi icio tuongererwo to irarĩ thiru Diaponi irarĩ thiru icio twendi kana we ũkwenda Barrows Ridge na ona nĩ gũthira ĩrathira na nĩ njũĩ hihi nĩ ũrenda tondũ wona waya Barrows Ridge nĩ ũkuona kĩmwe Diaponi we ũko wĩ Nairobi na bado wĩ Malindi Barrows ndakwĩra wona twathiĩ Barrows Ridge nĩ ũgũke ona ere njũ ndũthiĩte kuo nĩ ũgũkena mũno wona ũrĩa kũhana nĩ tondũ ndakwĩra rĩu kũti kwa mũndũ wothe atĩgathiĩ aingĩrĩte aca rĩu kwĩna nginya ngĩti nĩ kũirigĩre rĩu nĩ kũirigĩre na kwĩna ngĩti rĩu kũu ndũngĩingĩra oro ũguo ũguo na wagũra plot yaku ti mũndũ wothe ũngĩingĩra kũu aca wagũra plot yaku ti mũndũ wothe ũngĩingĩra very good nĩguo nĩ mita 300 kuma Rami-inĩ na nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni na nĩ kilomita 3 kuma KAG University ndĩrarĩki kũria raicio no wake nyũmba ũcoke ũmĩkomborithie no wake mansionette kana bungalow ũcoke ũkomborithie mũndũ gwĩcia idea nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no wake mansionette ya rumu ithano ũcoke andũ acio diaspora kamera wona mwakinya Kenya rĩ mũgokaga kũndũ kũrĩkũ mwaga gũikara kũu ũguo no ũgũre kinya ngari wona mũndũ aingĩra nyũmba ĩyo rĩ nginya ngari ya gũthiaga nayo rĩ ĩrĩ hau nja we mbeca cirĩ gũkoragwo ũikarĩte thĩ ũguo yes wow so ngwĩci tũgũkinyia hau thengiũ mũno kũrĩ andũ arĩa othe matũrũmagĩrĩra arĩa othe matwendete arĩa othe matũhoyagĩra na nĩnguonete he mũndũ ũkũrĩtie kana no angĩtuĩka partner atĩa Tabitha ũkũrĩtie ũgenda ũtuĩka partner wa Barũthi wa Thayũ TV ũkũni inbox kũhetũkĩra namba ĩno 0712 80 90 89 80 90 89 0712 80 90 89 na iyo niyo namba ĩrĩa ũkũnginyĩra nayo ũngĩenda gũtuĩka partner wa Barũthi wa Thayũ TV good Barũthi, how do we deal with depression? Wow, how ndingĩcokia Reverend tũrĩkwo na topic iyo how do we deal with depression yes ngwĩciria no ũhũrĩre Reverend for now nĩgetha agũteithie ũrĩa ũkũhota kũrĩna depression nĩgetha mbere tũbe tũmenye maũndũ maigana ũna mege maina na ũndũ ũcio nĩgetha tũmenye kana nĩ demonic kana nĩ counseling no nĩ counseling ũmenye mena counseling kana nĩ demonic rĩ tũdinayo okay very good so mbarikiwe sana nĩtũmwendete mũno makĩria ũngĩenda ũka kũhũrwo mbica gũkũ gwa Barũthi Studios nĩ raithi mũno makĩria hora namba 0718 44 33 33 0718 44 33 33
tuthia events kuhura bica kuya video na live streaming rikuguo no wega book na tubukaga mbere guku ndungiuka wingirite ati ndo kuhura bica no nginya hure na mbeo book tukuhe session nigetha uhura bica ciaku kahora ni tuwi ciana imucie twina package njega muno makiria ya ciana na ya couple na ya family tondu family ni kuhinge uguo family ciekuo rikugo no wende kuhurwo bica 0718443333 tucarie Facebook na Instagram na YouTube Farodhi Studios kuguo the ni ukuona bica iria ciothe tuhuraga na nigetha purpose woka rebe tohoe ni turagutia mwathani turagucokeria ngatho ni tondu kahinda kega muthamaki watunengereria andu muthamaki ni mateithika na marathimika aya muthamaki maturorera na rima kwa turorera muthamaki after session ino to mahoera kirathimo mwathani kuri muthamaki angi maiyetwo kiria gikiao mawira mao makaiyo nyumba cio kaiyo iko yo mwathani maroe handa ringi theini wa ritwa Jesu Kristo kuri tha cio muthamaki cianekerwo nduma twatangatha ni gucangarara ringi kuri muthamaki ciana iyo twatangatha cienjie gucokio in the name of Jesus Christ tohora muthamaki ndo maratuthikiririe marafatara mawira muthamaki ni ramonekanira ari marafatara besa ni romahe divine ideas ari marafatara connections mathini no mahe connection to no wagirire ari muthamaki na methingi ramo mathutha methingi ya ngoma marhoma the moru ni tuigata marhoma cio moru ari muthamaki mararota magikirwo marks Father we remove those demonic marks right now we erase them spiritually and physically katika jina la Yesu Kristo twatangatha ruirigo twatangatha hotani mwathani aye gutiri hindi makahoto marikomaga wega magokera wega marithiaga na magacoka mena thayu tomatigithukania na mitono ya farafara tomatigithukania ni roto cia guoya tomatigithukania ni roto cia gwitwo tuko twatangatha favor no monekane no mahotane aya matingerumeka mwathani tondu arathime na ni agitire na raikaku na hinya wa mutharaba thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia Amen. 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 Muthenya wa rucio tugakorwo tukihunjiria kure gwa Virginia site na Pastor Garuya na ohono tugacoka twethe kigina gya gwikira kaburo nyumba ni kuri kerarika rikugu ni tugakorwo tugietha kigina gya gwikira kaburo na finishing nicio tutigaritie kugu muthenya wa rucio tukahunjiria gwa Virginia site na Pastor Garuya na Mr. Maina no niendete kuheana omeka hakumwirira itonga cia guthorio hindi ria riri itai na choice hindi andu meroreire ni hindi andu meroreire ni no menya riu ndame handu haku twathio hwaine Adake ugeforwo Mizome na kujitoke ni rucio Thank you. Tukihujia na Pastor Garuya nigetha ono gakumika na twendi wa tuhe tuongerere tulikie nyumba ya Virginia nigetha turenda kumirikio na ihenya actually within 3 weeks turenda ko tunikurikirira rarikirira tuhote kurikiriria undu ucio rikugo rucio tabarira ya itu na Pastor Garuya twako kwa Virginia site niko twako tukihunjiria thutha ucio twakona kamucango ga gwetha mbeca cia kurikiriria nyumba yo itigitio kaburo na nyamu icia thiini cia wardrobe icia thiini na matawa na tundu tunini muno ikorwe kirikirira rikugo kanyitania na ithu muthenya wa rucio aikono wende gutwika mugeni muthenya wa rucio ndunjire okay inbox yakwa 0798008008 twika mugeni nigetha rucio na thank you muno Mr. George Mr. Tawo anyway rigandira ngeithika muno makiria ndakuona na ria ngi othe manyandiki njo ndingihota kumugeithia inyuothe nyumu twendete nyumu tuthikagiriria thank you ogwe kono kwenda gutwika mugeni muthenya wa rucio twina Pastor Garuya na Virginia na ria ngi twaiko nao na Mr. Maina ntwa munyito ogeni ona reverend twa munyito ogeni ungenda gutwika mugeni muthenya wa rucio kanyamu karia gothe ugatuhe tugacokia ngatho tulikie muci ucio nigetha hote ku move gwakira Merab tondu no ikatura thakia kule juu ya gwakira Merab nigetha hote gu shift ku Merab ri dingi shift ku Merab itarikiria Virginia na tututigetia hanini muno ri hengia tugekira muthenya wa rucio ya kurikiriria nyumba yo ugweko no ende utuika muthenya wa rucio please jariria 0798008008 tukambiriria thaa 5 cia muthenya so karibu sana ona yongenda kwirehe site ini no thimu kuhura ni tugagutariria na ugiuka na tuthimiti tuigana ona ri no wega tulikie mucicio. Thank you so much.